Haha my Lord Bishop na nĩ njũĩ rĩu nĩ ũmenyete mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata witũ. Etagwo nyina wa Karitũ na Karitũ arĩ gũkũ. Karitũ ta rũgama ũguo wĩke andũ ũguo. Karitũ ũka. Ũyũ etagwo Julius Karitũ. Na Julius Karitũ akoretwo kũrĩa gwĩtagwo SMEC. Ũka Faiza kwĩrĩria. Na nĩ ararĩkirie kahinda gake. Nĩ ararĩkirie kahinda gake ga kũrĩa SMEC. Rĩu onerekeire gũcokereria na gũkũ mũciĩ-inĩ oke maũndũ-inĩ make. Nĩtiguo. Oke ikarage. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Julius Karitũ kũrĩ andũ matangĩamenyire atĩ my Lord Bishop Archdeacon na chairman. Kũrĩ andũ matangĩamenyire atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno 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 mũno. Ũyũ mũtingĩthiĩ nake Nairobi tondũ ndũngĩhota gũkĩra street cia Nairobi mwĩna Karitũ. Nĩ andũ arĩa mangĩmũrũgamia meke atĩa? Nĩguo Faiza kana tiguo? Gũtirĩ ndũngĩhota gũkĩra street-inĩ cia Nairobi mwĩna Karitũ. Ona akoretwo andũ aingĩ mũno makĩenda athiĩ America no we ndendaga arauga arenda gũikara na gũkũ mũciĩ. Nĩ ũkũgeithia andũ? Ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ tũkire mahinda maya nĩ tũronire master nĩ arambire kũhurũka. Macio nĩ maũndũ ma Ngai. Ona ithuĩ noho tũrorete. Mũtigĩra hau. Ũyũ etagwo Faiza ũka. Ũyũ etagwo Faiza. Na Faiza nĩwe mwarimũ wa mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Na nowe nĩ tawe ũmũbangaga na akoragwo kũrĩa SMEC na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno mũno mũno. Faiza geithia andũ. Nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Karitũ na ikarĩte gaka ndaikarĩte wega. Thengio mũno. Tũkuga nyina Cege ũhe kwĩyũmĩrĩria. Ayubu mahinda marĩa Jusufu akuaga nĩ arĩrĩ andũ ake gũkua nĩ ngũkua no Ngai gwakwa nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Koguo na inyuĩ famĩlĩ mwĩyũmĩrĩria. Ngai wa master nĩ arĩũkaga na nĩ arĩmũikaragia. Mũrathimwo. Thank you very much. Ũcio etagwo Faiza Kaitũ mũhũre rũhĩ na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Nĩ arutĩte wĩra mũthaka mũno tondũ tiga nĩwe na agateithĩrĩria Karitũ na rĩrĩa tũkwenda nginyagia Karitũ oke Nairobi na kũrĩa kũngĩ. Faiza nĩoĩ maũndũ macio mothe na nĩ akũhota kũmũbanga. Naho twĩna njorua ya kothi. Mũndũ wa mũkunĩ. No ũyũ my Lord Bishop ekĩirio hiki wake haha Archdeacon. Kĩharo-inĩ gĩkĩ. Nĩguo kana tiguo? Ekĩirio hiki wake haha mena mũndũ wake. Na kuma rĩrĩa ahikire ndarĩ acoka kwao. Mĩaka ĩyo yothe. Nĩguo kana tiguo Karitũ? Ndarĩ acoka kwao. Na rĩu nĩ aracokirie mbete arauga mũthuri ona arĩ irima no kĩ. Nĩũkũgeithia andũ a Karitũ. Nĩ ndamũgeithia inyuothe. Nĩtũkia nĩ ũndũ wa Pasita. Na Pasita ndarĩ na ũru. Tũkire tũkĩmumagaria. Niĩ no njugire nake agĩthiĩ horo. Wa Karitũ nĩendaga kũingĩra baratha. Mũndũ ũgwĩtwo master mena chairman kamũigua makĩrehe thĩna mũno. Makĩũria kerĩ atumia. Na wa Karitũ nĩ arutĩire nĩendaga onake gũtuĩka mũmemba wa baratha. Na nĩ mũtumia mũrata witũ mũno. Ũyũ nĩwe nyina wa Karitũ. Na nĩ wa gũkũ. Na mũtungatĩri wake nĩwe Reverend Martin. Na athomaga gũkũ. Nake no party ya famĩlĩ ĩno itũ. Na tũtimũtigaga na thutha oro na hanini. Nĩtwĩrĩgĩte gũkorwo na igongona inene mũno nginyagia rĩa ũhiki. Arĩ na mindira nĩ ũkũririkana Bishop. Arĩ na mindira icuhĩte nginyagia gũkũ akiuga igongona rĩtingĩaga gwĩkĩrĩrwo kĩ. Twambĩrĩrie service itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Todo
na geregerera maudu manene mariaga odaki golo baleno nene na gele inya na nede regere regotoria de ubete kuo yagokireria otide tionero omude eruedikaga lolokaikan ninge joke na duda dodone jeregere ire moyo na geregerera maudu manene mariaga eoda ginya igolo egotora jabagia ego Arianga kuwa dena inyawano mude yonana yamasiro ariamamu magadu udae negwa idotio de ijoke ulibere goka udigu joke jo egweria inenea wetekio inegwa uranena musuka ide vituarogoshona morio oh nalo modero otaulia gwatarie kiabereria naulia gutarie naulia gwatuika higo ciothe tenena Mwathani otuonie tha ciako Mwathani thikĩria koya gwitũ Mwathani aroikara na inyuĩ Mwathani mũtheru mwena inya wothe Ngai wa mende na mende otũthikĩrie na wendeke kũrekia mũraika waku mũtheru nĩgetha oime igũrũ oke atũikarie ithuothe tũgomanĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩa Peter ajanjagĩria oke ũtũteithie oke ũrangĩre bamĩrĩ yake na matũranĩtie hamwe nao ũmahe ũhotani nĩ tondũ wa gĩkuũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩngũthiĩ hatarĩ-inĩ ya Ngai ũteithio witũ uma na rĩtwa rĩa Mwathani nĩndoimbũrĩra Ngai mwena inya wothe na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ na inyuĩ ariũ a Baba tondũ nĩnjĩtie mũno na kwaria na gũtaria na gwĩka nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno nĩ ũndũ ũcio nĩngũhoya Jehova Ngai mwena inya wothe anjiguĩre tha na inyuĩ ariũ na arĩa a Baba mũhoere kũrĩ Mwathani Ngai witũ Mwathani Ngai mwene inya wothe aramũiguĩra tha aromwehereria mehia manyu mothe na amũkinyie muoyo-inĩ wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ tupatiwe wimbo
umure toyaka ayari aiguire oka kewera e baba jigwe ana oka Jesu ira okamode gara yakwa eyoro ayone gwa baba doria adidi na boka etaga anire toreke anani atwanira re atweri eto geto iga e boba oka Jesu ira okamode aria gara yakwa ayone gwa baba Karubeta la karuo karubeta la karuo kanaina yada maki idana idana toga tona bareto togi tonya kanaina Davido naidene tokaro urokai togi tonya kanaina Wai Davido nava mora bwari uga korote ae togi tonya kanaina Itha bitu ore iguru retwa riaku nĩ rĩa mũro ũthamaki waku o ũrĩa na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩ we ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ tharia merirĩria ma ngoro citũ na ũndũ wa wĩke roho waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwenda kũna na tũgoca rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ ithuothe tũgomanĩte na tugaritanie rĩa nguhĩ mwathani mũiguĩre tha mwathani mũiguĩre tha mwathani mũiguĩre tha Kristo mũiguĩre tha Kristo mũiguĩre tha mwathani mũiguĩre tha mwathani mũiguĩre tha twĩ mbere yaku Ngai wa matu tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gĩtũũro ũrahete ndungata yaku na rĩu Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũronia nĩ wega muoe Ngai wa matu-inĩ ĩtĩkĩra gũtũihũria wega waku na wendo waku rĩu Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkĩmũhe rũgendo rwake rwa mũico na rĩu Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩra kũrathima bamĩrĩ yake wĩtĩkĩra kũmĩoneka na kũmũteithia na makĩria Ngai wa matu-inĩ wĩtĩkĩra kũharũka ithenya-inĩ rĩake na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mamwaga makona hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩa wakire kanitha wake igũrũ rĩa na kĩromu kĩa anabii na atũmwo na Jesu Kristo wetũka ihinda rĩa koine nĩ twakũhoya tuohani hamwe na ngwatanĩro ya roho mũtheru nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa ũtũrathamaka hamwe nawe na roho mũtheru tene na tene amen ikarai thĩ tuone mathomo maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ Sidikoni wakwa pastor bishops na mapastors arĩa angĩ tũrĩ nao na all protocol observed mwathani agocwo rĩngĩ ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa thaburi na ite thaburi-inĩ na ite na nĩ ngũthoma mwathani
we nowe ũtũire wĩ gĩtuĩro gitũ kuma wagu nagu o mbere irĩma itanaciarwo o tũtanomba thĩ na mabũrũri kuma o tene na tene nginya tene na tene. We ũrĩ Mũrungu ũhũndũraga andũ magacoka gũtuĩka mathengethenge, ũkoiga cokai ciana ici cia kĩrĩndĩ. Amu harĩ we mĩaka 1000 no ta mũthenya wa ira, o ũguo ũrathirire ũrehera, ningĩ no ta ituanĩra rĩmwe rĩa camu na ũtukũ, ũmahũtũragia ta megũtwarwo nĩ mbura ya kĩboboto, makahana na moko rũcinĩ makoragwo matariĩ ta nyeki ĩrĩa ĩrũngara rũcinĩ ĩkahamba ĩgaikũrũka hwaĩ-inĩ ĩgatemwo ĩkahoha. Amu ithuĩ nĩ gũthira tũrathira nĩ marakara maku, na tondũ wa marũrũ maku tũgacanjama. Mawaganu maitũ we nĩ ũmaigĩte o mbere-inĩ yaku, mehia maitũ marĩa mahithe ũgakũmoimĩria ũtheri-inĩ wa gĩthithi gĩaku. Nĩ amu tondũ wa matukũ maku, matukũ maitũ mothe no gũthua mathuaga. Tũinũkaga mĩaka itũ o ta rĩũma rĩmwe rĩa ngoro. Matukũ maitũ ma mĩaka itũ no mĩaka 70, kana mũndũ akĩrĩria kũgĩa na hinya akinyie 80. Ĩndĩ nguthi iria cionekaga harĩ we yo no mĩnoga na thĩ, nĩ gũkorwo ithiraga o narua, ithuĩ tũkombũka tũkairĩria. Nĩ ũmenyete marakara maku ũrĩa maigana, akĩmenya matukũ maku nĩguo agĩgwĩtigĩre ta ũrĩa wagĩrĩirwo. Gũtũmenyithia gũtũũra matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhiga. Garũrũka Jehova nĩ nginya rĩ? Gĩcoke kũiguĩra ndungata ciaku tha, rũcinĩ ũroke gũtũhũnia ũtugi waku, nĩguo tũtũũre tũkũngũyagia o tũkenaga matukũ maitũ mothe. Tũkenie matukũ maigainaine na marĩa ũtuonetie thĩna, ũmaringithanie na mĩaka ĩyo tuonete ũru. Wĩko waku ũronwo kũrĩ ndungata ciaku, na ũkaru waku woneke kũrĩ ciana ciacio. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokĩgĩa igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrĩre, ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩrumage. Icio nĩcio ciugo cia Ngai. Ngai nĩ wega kũrĩ Ngai. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani, Athamaki wa mbere 17, wambĩrĩria 17 nginya 24, na nĩ ngwanjia gũthoma. Na rĩrĩ, thutha ũcio kamwana ka mũtumia ũcio wa ndigwa gakĩrwara, na thutha wa kwĩhĩrwo mũno nĩ mũrimũ gagĩkua, nake mũtumia ũcio akĩra Elija atĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩkĩ gĩtũmĩte ũnjĩke ũndũ ũyũ? Wokire gũkũ nĩguo ũririkanie Ngai mehia makwa, na ũtũme ũnjũragĩre mwana? Nake Elija akĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake Elija akĩmuoya akĩambata nake ngoroba igũrũ harĩa aikaraga, akĩmũkomia ũrĩrĩ-inĩ wake, agĩcoka akĩhoya Ngai na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, we Mwathani Ngai wakwa, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrehere mũtumia ũyũ wa ndigwa ndirũ nene ũũ? Na rĩrĩ, mũtumia ũyũ akoretwo aiyũrĩtwo nĩ ũtugi, ona nĩamenyereire na wendo, na rĩu woraga mwana wake. Nake Elija agĩkomera mwana ũcio maita 3 etambũrũkĩtie, akĩhoya akiuga atĩrĩ, ndagũthaitha we Mwathani Ngai wakwa, ũcokeria mwana ũyũ muoyo wake. Nake Mwathani agĩcokia ihoya rĩa Elija, mwana ũcio agĩcoka muoyo rĩngĩ. Nake Elija akĩoya mwana akĩmũtwarĩra nyina nyũmba ya thĩ, akĩmwĩra atĩrĩ, tarora mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, we rĩu nĩndamenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai, na atĩ Mwathani nĩakũhũthagĩra akĩaria.
ithomo ritũ rĩa kinya hau. Mwathani athime ciugo ciake. Karibu. Tukiwa tumesimama siku ya leo, twaipata injili yetu ya leo kutoka kitabu cha Luka mtakatifu, sura ni ya 7, aya ni ya 17 mpaka aya ni ya 11 mpaka ya 17. Naomba tuinamisha nyuso zetu ili tuombe. Twaja mbele yako Bwana kwa sababu ya wema wako. Tumeona mkono wako wa bahari ukiwa juu yetu, ukiturinda na kutuongoza. Twashukuru Bwana kwa sababu ya kutupatia mwanao ili tuweze kupata wokovu ambao alituletea katika maisha yetu. Twakuomba ewe Bwana kwa sababu ya miaka ambayo umepatia mwenda zake. Na hata wakati huu Bwana tumekusanyika tukimsidikisha. Twaomba wema wako Bwana uwe pamoja nasi pamoja na familia yake. Tunataka kusoma somo lako ikiambatanishwa na masomo yale mengine ambao tumekuwa tumesoma. Shusha Roho wako Mtakatifu awe juu letu, atuongoze na atulinde ili tuweze ufunuo mkubwa wa neno lako. Na hili ni ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tutasoma katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ugekinya atere ihinda inini rĩathira agĩthiĩ itũũra rĩetagwo rĩa Naini, nao arutwo ake magĩthiĩ nake ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ. Nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu, nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo akĩrutwo itũũra, na arĩ wa mũmwe, nake nyina arĩ wa ndigwa, na andũ aingĩ a itũũra rĩu marĩ hamwe nake. Na rĩrĩ Mwathani amwona akĩmũiguĩra tha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũrĩra. Agĩthengerera hakuhĩ akĩhutia gĩtanda, na wakui akĩo makĩrũgama. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, kamwana gaka ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra. Na rĩrĩa mũndũ ũcio warĩ mũkuũ agĩũkĩrire agĩitĩka kwaria. Nake Jesu akĩmũnengere nyina. Nao othe makĩgwatwo nĩ guoya, magĩkumia Ngai makiugaga atĩrĩ, kaĩ gwitũ nĩ gũkĩte mũnabii mũnene? Ona makiuga atĩrĩ, Ngai nĩacereire andũ ake.
icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ wega tũikare ithe na nĩgetha tuhote kunyitwo ũgeni. Bwana apewe sifa. Haleluya. Jikai uguo ni ũndũ wa Ngai. Yule mtu ambaye hastahili kuniepushia mkono ni huyu tu ambao amelala. Mwathani aheo goci. Nĩ wega twenda tunyitwo ũgeni thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Twarĩkia kũnyitwo tucoke tũgũthio na ihenya because of the interest of the time, and also nĩ twaraihu tu rĩtigakorwo rĩna thĩna. Na nĩngũnengera pastor in charge wa parokia hii atuongoze kwa kuita wanastahili kuongea. Thank you Archdeacon. Nĩ ũndũ wa ũguo program itũ ĩthiĩte na hau tũkinyĩtie na rĩu nĩ tũkũhiũha na ihenya mũno. Marĩtwa makwa citagwo Pastor Maina. Jesu nĩ mwathani twĩrwo ũtendo wa kũnjiguĩra tha. Gwitũ nĩ kũrĩa mwĩtagwo Mũrarandia, no ndĩ atungata parish ĩno ĩtagwo Thũita. Mwathani Ngai arogocwo. Mũkĩigua mwĩ karibu mũno igongona rĩrĩ ritũ, tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ tũgĩkĩra ũgeni. Ndagwĩta mũno tũnyita ũgeni na ndiandĩkĩirwo rĩtwa rĩake. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ nĩwe wĩna ihinda rĩa gũtũgwata ũgeni. Karibu mũtungatĩri nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Yopi microphone ingine. Tuna microphone ingĩ haha ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tutikĩgethania ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani akumio. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, the Right Reverend Bishop James Kamura, Assistant Bishop wa Diocese ya Thĩka. Nĩ ndĩrona tũrĩ na Mheshimiwa Jimmy Kagoni harĩa, CEO wa Promito, twĩna Ngugi wa Karanja na the Promito family. Family ya Mũrĩo, the Mũrĩo family. I can see we have guests from all over the world. Kuri na andũ a UK gũkũ, kuri na andũ a US gũkũ, na kanitha ũrĩa ũratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa AIPCA ũtongoretio nĩ Archdeacon. Tũrĩ na family ya mũrata witũ na mũthuri twendete wĩtagwo ithe wa Chege kana Gacanja, ũrĩa andũ a gũkũ mamwĩtaga, no rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩũĩkaine mũno nĩ Master. Tũrĩ na andũ maumĩte kũrĩa Nyĩrĩ, kũrĩa brother yake akoragwo ciana ciake. Tũrĩ na andũ maumire kũrĩa Gĩtugĩ, kũrĩa Mũrĩmo, na andũ a gũkũ gwitũ Gaitheri. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie mũrĩega. Thĩna wa Gĩkũyũ gitũ nĩ gĩathĩnire atĩ ona ihinda ta rĩrĩ Bishop tũranagia o mũrĩega, na nĩtũĩ atĩ andũ tiega tondũ nĩ makuĩrĩirwo. No icio nĩcio ngeithi citũ. Niĩ njĩtagwo Martin Gĩthĩnji wa Kamau na ndĩ mũhonoku. Nĩngenagĩra Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ niĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ wĩ haha thutha witũ wĩtagwo ACK St Peters, na no niĩ vika wa parish ĩtagwo Gaitheri parish. Na nĩ ithuĩ tũmũhostĩte handũ haha mũthenya wa ũmũthĩ. We are in our clouds, tondũ gũkũ gwitũ Gaitheri nĩ twendete andũ na nĩ twendete ageni, na nĩ tũmenyete bata wa andũ gũikarania menda-inĩ na manyitaine. Na koguo nĩ tũkwenda kũmũgwata ũgeni gũkũ gwitũ, mũigue ta kũrĩ o kwanyu maũndũ marĩa mothe mũngĩka mũrĩ thĩinĩ wa ground ĩno. Angĩkorwo nĩ makũgocithia Mwathani, mũigue nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũmeka, na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũkũrathimwo. Bishop nĩ tũkenete, nĩ tũĩ you have a very busy schedule, wĩtĩkĩra gũka na gũikarania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We do not take it for granted. We really want to say that we are grateful. Mũngĩenda gũteithĩka, no nyende athuri a kanitha ta rũgamai. Bwana Gatama, rũgamai athuri a kanitha. Andũ arĩa moĩ gũkũ wega, ndona patron witũ harĩa, nyina itherero arĩ harĩa, rũgamai. Thiĩ kũrĩa mũhunjia athire. Asanteni sana. Aya nĩ andũ arĩa tũtungataga nao gũkũ. Kamũragĩikara thĩ nĩkĩ? Kaĩ mũhunjia ũrĩ na ihenya rĩa gũikara thĩ ũguo nĩkĩ? Aya nĩ andũ arĩa tũtungataga nao gũkũ,
Ũngĩenda ũndũ oro wothe andũ aya no magũteithĩrĩrie. Ũrĩa wĩ harĩa nĩwe patron wa kanitha witũ, etagwo Bidan Makenye, na mũthuri ũrĩa arĩ na mweke wa kwaria nĩ arĩaria handũ-inĩ ha itũũra, etagwo Mr. Gatama. Tũrĩ na evangelist witũ harĩa, na ndĩreciria mũndũ wa kamera nĩ aramuona harĩa arĩ, etagwo evangelist David Kibe. Tũrĩ na retired leader harĩa, etagwo itha wa Kabogo, kana Kahinda wa Kabogo, mũthuri ũĩkaine mũno gũkũ. Na tũrĩ na vice chair witũ harĩa wa kanitha, etagwo Winnie Waweru. Na tũrĩ na mũtumia ũngĩ mũthuri wa kanitha harĩa, etagwo Mase wa Gĩtutu. Asanteni sana. Ũngĩenda kaũndũ oro gothe, ũngĩũria andũ acio nĩ magũkuonereria. Asanteni sana, ikarai thĩ. Itanagĩikara thĩ Archdeacon tondũ ndigũcoka haha rĩngĩ niĩ, nĩngwenda kuga atĩ niĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Gacanja nĩ ndĩmũĩ, tondũ tiga gũkorwo ndĩ mũtungatĩri itũũra-inĩ rĩrĩ, nĩ tũrutithanagia wĩra hakuhĩ mũno na CEO wa Promito wĩtagwo Honorable Jimmy Kagoni, na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Na nĩ tondũ wa wĩra ũcio nĩ twamenyanire na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Bwana Gacanja, kũrĩa aikaraga kũrĩa gwake mũciĩ. Nĩ tũthiĩte kuo maita maingĩ, na twambĩrĩirie gũthiĩ kuo ihinda rĩthiangu makĩria ya mĩaka 4-5 tũkĩrutithanagia wĩra. Koguo nĩ mũthuri tũĩ, na o mũthenya wa Jumamothi he handũ tũracemanagia nao marĩ na athuri angĩ 3, na tũgeka show ĩtagwo Baratha. Na koguo ũyũ nĩ mũthuri tũrutanĩtie kũnene na tũkaruta wĩra nake hakuhĩ mũno. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu tũkagĩa na mweke wa kũmenyana na nyina Cege, tũkagĩa na mweke wa kũmenyana na ciana cia Master Richard na cia Giothe. Na nĩ tũgũkena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuona oro na inyuĩ mũkĩte ũguo mũkĩte, na nĩgetha tũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Mũthuri ũyũ thĩinĩ wa show ĩyo twĩkaga no ũrarĩ pastor witũ. Ũguo onokorwo nĩ aratungatagwo nĩ Archdeacon na pastor, na ithuĩ twathiĩ show-inĩ nake nĩ ũrarĩ pastor witũ, no ũratũhunjagĩria, no ũratũhoyagĩra. Koguo no ndũgame haha confidently njuge atĩ niĩ nĩ njũĩ mũthuri ũyũ. Basi, thank you chairman. Nĩ ũndũ wa ũndũ macio watarĩria na nĩ magĩrĩra. Rĩu na gĩtũ gĩaku Archdeacon, ngwenda ũnjĩtĩkĩrĩte mũthomi wa rũgano, na ndiandĩkĩirwo nũ, na nĩ wega andũ arĩa mena mũthomi wa rũgano karibu, mũthomi wa rũgano harĩa arĩ karibu, na andũ acio angĩ mena chance ya gũkĩaria maũndũ matiganĩte makĩharĩrĩrie. Karibu. Mũrĩega, njĩtagwo Mũthoni Gacanja ararĩ guka, nĩ ngũthoma rũgano rwake. Rũgano rwa mũtigairĩ Peter Gacanja Gĩthia, gũciarwo gwake. Peter Gacanja Gĩthia, Master, aciarirwo mwaka-inĩ wa 1948 itũũra-inĩ rĩa Gathũkĩ-inĩ, Gaitheri, Gaturi, location Murang'a. Aciari ake marĩ mũtigairĩ Gĩthia Gakime na mwendwanĩirĩ Lucy Wangũi Gĩthia. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Ephantus Mũritũ na mwendwanĩirĩ Esther Njoki Reri. Gĩthomo gĩake. Peter athomeire thukuru wa Gakũrwe Primary School kuma 1954 to 1956. Rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa Common Entrance. Thutha wa mwaka ũmwe nĩ aingĩrire Gathũkĩ-inĩ Primary School Murang'a, kũrĩa ekire kĩgeranio gĩa KAPE mwaka-inĩ wa 1964. Kanitha.
Gachanja abatithirio mwaka-inĩ wa 1963 kanitha-inĩ wa ACK Gathuki-inĩ. Thutha ũcio nĩ aingĩrire kanitha-inĩ wa AIPC Mũrĩnga, kũrĩa akoretwo arĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu nginyagia kũhurũka gwake. Nĩ arokaine mũno nĩ ũndũ wa kũhura ndarama kanitha-inĩ. Wĩra wake: thutha wa kũrĩkia gĩthomo gĩake, Gachanja nĩ athamĩire Ruiru kũrĩa andĩkirwo mũgũnda-inĩ wa kahũa nginyagia mwaka-inĩ wa 1968 rĩrĩa acokire mũciĩ na akĩambĩrĩria ũrĩmi. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2022 nĩ aingĩrĩire kĩbindi kĩa mathekania kĩũĩkaine ta Baratha, kĩrĩa kĩabatanagio nĩ Ngugi wa Karanja na Kongoni wa Promito Limited nginyagia kũhurũka gwake. Nyũmba yake: Gachanja nĩ acemanirie na mwendwa wake Grace Waigumo Gachanja na makĩhikania mwaka-inĩ wa 2003 na ũndũire wa Ũgĩkũyũ. Nĩ matanahĩirwo nĩ Ngai na ciana nĩo Richard Thiru, Daniel Mwangi, Susan Wachera, Joyce Muthoni, Lucy Wangui, Charity Wambui, Gladys Wanjiku na Emmanuel Murigi. Ararĩ aciarawe wa Lucy Wangari na Irina Uma. Ararĩ guka wa Peter Gachanja, Grace Waigumo, Richard Thiru, Grace Waigumo, Claudia Atieno na Stewart Omondi. Kũhurũka: Peter Gachanja nĩ arathimitwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũtũũro-inĩ wake. Kũrĩ Easter Monday mweri 6 April 2026 nĩ athire gũthaka ndama na arata ake mathaa-inĩ ma mĩaraho, no mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ anyitirwo nĩ ndwari ya naihenya na akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital, kũrĩa eheirwo na akĩhurũkio nĩ Mwathani ũtukũ ũcio akĩamũkĩra ũrigiti. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78. Nĩ atiga mũtumia wake, ciana na tũguka. Master ararĩ mwĩkeneri na wa kũgerekanĩria maũndũ kuma ngoro-inĩ yake. Ona gũkorwo tũrĩ na kĩeha gĩa gũtigwo nĩ mwenda witũ Master, nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda marĩa atũhete gũikarania nake. Nĩ Mwathani waheanire Peter Gachanja Gĩthia Master na nowe wamũcokera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo tene na tene. I'm going to read it in English just in case. Eulogy of the late Peter Gachanja Gĩthia. Birth: Peter Gachanja Gĩthia Master was born in 1948 at Gathuki-inĩ Gaitheri Gaturi location, Murang'a. His parents were the late Gĩthia Gakime and the late Lucy Wangui Gĩthia. He was a loving brother to the late Ephantus Murito and the late Esther Njoki Ireri. Education: Peter attended Gakurwe Primary School from 1954 to 1956 when he sat for Common Entrance Examination. A year later, he enrolled at Gathuki Primary School in Murang'a and sat for KAPE in 1964 and passed well. Church: Gachanja was baptized in 1963 at ACK Gathuki. Later, he joined the AIPC Muringa, where he was an active member until his demise. He was known for drumming skills in the church. Career: upon completion of his education, Gachanja relocated to Ruiru, where he worked in a coffee plantation until the year 1968. He came back home and started farming. In the year 2022, he joined Baratha, a program hosted by Ngugi wa Karanja and Kongoni of Promito Limited, where he was actively engaged until his demise. Family: Gachanja got married to Grace Waigumo Gachanja in 2003 through Kikuyu customary marriage. They were blessed with children, namely Richard Thiru, Daniel Mwangi, Susan Wachera, Joyce Muthoni, Lucy Wangui, Charity Wambui, Gladys Wanjiku, and Emmanuel Murigi. Father-in-law to Lucy Wangari and Irina Uma. He was a loving grandfather to Peter Gachanja, Grace Waigumo, Richard Thiru, Grace Waigumo, Claudia Atieno, and Stewart Omondi. Demise: Gachanja enjoyed a good health, and on Easter Monday, 6th April 2026, he went about with friends playing drafts in the afternoon hours. In the evening of the same day, he sadly fell ill and was rushed to Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital, where he developed complications and rested same night while undergoing medical treatment. He rested at the age of 78 years. He is survived by his dear wife, children, and grandchildren. Master was joyous and poured himself wholeheartedly with grief deeply, but we are also grateful for the time we spent with him. Rest well, Master, until we meet again. It's the Lord who gave us Peter Gachanja Gĩthia, and it's the Lord who has taken him. May his soul rest in eternal peace. Amen. Thank you. Ndirecia twaiguĩra maũndũ macio na njĩra ciothe
rũthiomi rwa Gĩkũyũ, rũthiomi rwa Gĩthũngũ, koguo maũndũ mothe me sawa. Nginya hau twakinya nĩ twenda kũrũga mũrengo wa tribute. Na tribute ya mbere ĩrĩ haha nĩ ya mũtumia wake. Karibu arĩa mararũgama nake, ya mũtumia wake. Ĩyo ĩngĩ nĩ ya ciana ciake, no twĩ ya mũtumia wake rĩu. Mwathani agocwo, marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ. Nĩ ngũthoma tribute on behalf of my aunt. My love, today I celebrate not just the man you are, but the life we have built together. You are my partner, my safe place, and my greatest blessing. Through every high and low, you have stood beside me with strength, patience, and unwavering love. You make ordinary moments feel extraordinary. And even on the hardest days, your presence brings me peace. Your kindness, your laughter, and the way you care so deeply for our family remind me every day why I chose you and why I would choose you again and again. Thank you for being my rock, my best friend, and the love of my life. I'm so proud to walk this journey with you, hand in hand, heart to heart, forever yours. Thank you. Ayo angĩ nĩ arĩa maramwĩtaga baba, ciana ciake. Ĩyo ĩngĩ ĩrũmĩrĩire nĩ arĩa maramwĩtaga mama. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Lucy Wangui. I'm the fifth born of my late father. Dear Dad, you are our hero, our guide, and our biggest supporter. You have taught us what it means to be strong, kind, and honest. Every lesson you have shared and every moment you have spent with us shaped who we are today. We are so grateful for your love, your sacrifices, and the way you always put our family first. Whether you are making us laugh, helping us through challenges, or simply being there, you make our world biggest and safe. Thank you for believing in us, cheering us on, and loving us unconditionally. We are so proud to call you our dad. We love you more than words can say. Until we meet again, rest in peace, Daddy. Thank you. Acio maramwĩtaga mama, karibuni. Mũrĩega. Mũrĩera rĩngĩ. Nĩkĩ mũmbekete ũguo kaĩ mũrĩ ahũtu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjikũ. Na ndasoma on behalf of the nephews. Thank you, Uncle. Thank you, Uncle, Master, for being such a wonderful presence in our life. We were funny, elevated, and truly irreplaceable. You stepped in, filled our space for us when we lost our brother and sister. And for that, we will always be grateful. We will deeply miss the moment we shared, the time we passed, the gathering, just to say hello. Your many stories that kept us laughing, and the heartfelt prayer you'll often during our gathering. Your love, warmth, and spirit will stay with us forever. Rest well with the angels, dear Uncle. You will be grateful missed. Thank you. Hao wengine ni tuguka. Tuguka. Kĩndĩ mathomeirwo na ndĩkaguka. Guka, your guide and quiet strength that held our family together. We even named our WhatsApp group after you because your words, Master, it's what kept us united. In your presence, we found comfort, wisdom, and deep sense of belongings. You carried yourself with grace, and your sense of humor will never be replaced. We will truly miss your presence at our family gathering and the many stories that brought us laughter and joy. Though it pains us to say goodbye, we are grateful for every moment we had with you, the love we shared, the lesson we carried, and the strength you passed down. We will continue to guide us day. Rest peaceful, Guka. Your life was blessing, your moment a treasure.
You will forever be loved and never forgotten. Thank you. Maundu macio mothe mathiĩte oro wega kana tiguo ni. Rĩu ngĩhe tũkinyĩte na gĩtĩo kĩa Archdeacon witũ hamwe na kanitha witũ. Ngwenda gwĩta Mr. Kagoni nigetha oke atũkinyũkithie hau hangĩ. Karibu. Karibu. Thank you. Muthondeki wa kameme gaka tafadhali ukaũthondekere. Archdeacon witũ na tungatĩri arĩa mũratungata hamwe nao na kanitha wothe wa Independent, my Lord Bishop, Bishop witũ wa Diocese ya Thika, Reverend Martin, na CEO wa Promisto Mr. Jimmy Kagoni na arataku, andũ othe a baratha na family ya Master matongoretio nĩ nyina Achege na ciana ciake na arĩa maramwĩtaga mama na ageni arĩa othe mokĩte gũkũ nĩgetha macakae hamwe na ithuĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Angĩkorwo nĩ ũranyona ngeithia ũguo, ngeithia ũguo, ngeithia ũguo. Angĩkorwo ndũhithaga ithiĩ tũnjegeke ngeithia wega ũguo. Ngeithia ũcio ũngĩ high five mbere no kũrĩagĩrĩra thutha-inĩ. Wona mũndũ tarakũgeithia ũmenye ũcio ti mũndũ mwega, ndũngĩikarania nake. Archdeacon nĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mathiĩte, nĩ tũkũmenyera mathaa maku, ndikwenda gũkũhĩtĩria. No nĩ ngwenda mũndũ ũrĩa wothe tũkũhe chance haha akorwo akĩaria, tũkorwo tũkĩona igũrũ ũrĩa rĩhana nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩthera mathaa. Master ararĩ mũndũ ũramenyekanĩte kũndũ kũnene mũno. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja na kwa wega wa Ngai nĩ ndutaga wĩra kũrĩa gwa Kameme. Mũthenya wa Sunday tabarĩra ĩtagwo kwĩbanga kwambĩrĩria thaa 4 nginyagia thaa 6. Na nĩ tondũ wa wega wa Ngai nĩ tũrĩ na TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, harĩa kwĩna makiri na makiri Archdeacon marerorera igongona rĩrĩ, angĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ me nja ya bũrũri. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni nĩgetha mwĩturanĩre hamwe na ithuĩ nĩgetha tũcakae Master twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Na tondũ niĩ ndikwenda kwaria maingĩ mũno, o toguo haratarĩrio haha, niĩ Master ndatũnganie nake tũthiĩte kũhingũra nyũmba ya mũtumia wĩtagwo wa Karitũ, tũteithĩrĩrio nĩ CEO wa Promito o toguo twaigua. Na Mheshimiwa Jimmy Kagoni akĩnjĩra nĩ ngũkuonia mũndũ, na Master agĩũka akĩruta mĩnyonyo yake o ta ũrĩa twĩkaga, akĩnjĩra mũndũ ũrĩa ngwendaga gũkũhe ũhoro wake nĩwe ũyũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo tũgĩcoka tũkĩambĩrĩria baratha ĩrĩa yambĩrĩirio katasi ya Mheshimiwa Jimmy Kagoni. Na o ta ũrĩa ngugĩte nĩ atĩ Master ararĩ ũmwe wa andũ arĩa ogĩ mũno thĩinĩ wa society. Gũtirĩ kĩũria ũngĩramũririe Archdeacon aremwo nĩ gũcokia. Na rĩu maita maingĩ mũno niĩ ndĩramũkiragia maita maingĩ, tondũ amũhe chance arie mbere ya arĩa angĩ, ekũrĩkia gĩũthi kĩu gĩothe kĩ hamwe. Koguo nĩ tuonirwo nĩ mũndũ wa bata mũno tũrendete, na nĩ tũkwenda kwĩ mweke ũyũ kũrehe ndũmĩrĩri ya macakaya nyina Achege. Andũ makiri na makiri maratwĩrorera, nĩ marakwĩra pole na ciana ciaku na family yanyu nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Master. Nao baratha ndakĩona me haha nĩ hĩndĩ njũkĩaingĩra, nĩ hĩndĩ okĩra, ndarĩ na thĩna, njũkĩone ũguo. Thank you very much. Because of the interest of time na nĩgetha twĩyende na tũhe mũtungatĩri gĩtĩo, tondũ na ithuĩ nĩ atũhe gĩtĩo, ngwenda kũ request mũndũ wothe ũgũka haha, ngwenda tũhũthĩre only 1 minute tũhiũhĩte nĩ ũndũ wa itu na kwĩ mũtungatĩri gĩtĩo, nĩ atũtigaikare haha nĩgetha tũcokerie kanitha service itũ mũthenya ũmũthĩ. No itainaikara itanathiĩ na mbere, our Lord Bishop nĩ tũtikĩte mũno, nĩ tũĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ is a great sacrifice, na wĩ ũmwe witũ na ndũtũtiganagĩria. Rĩu nĩ ndĩrakena wĩikarĩte thĩ hau nĩgetha wĩigue ũrĩa tũiguaga mũgĩtongoria mwĩ harĩa mbere. Rĩu at least nĩ ũrathiĩ ũgĩthomaga ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Rĩu tũikare nawe hau ũguo nĩgetha ũthiĩ ũgĩthomaga maũndũ na tũgacokia ngatho. Rĩu ngwenda gwĩta Kagoni nake oke atwarithie hau hangĩ, tũmbũre rũhĩ rwega. My Lord Bishop, Bishop witũ wa kuma kũrĩa Diocese ya Thika na mũrata witũ, na ũira wa ma nĩ ndetĩkia baratha ĩkoragwo ngoro ya thĩinĩ biũ. Archdeacon wa gũkũ gwitũ wa kanitha wa Independent, pastor na chairman witũ wa kanitha, Bishop chairman wa kanitha ũrĩa wa Independent, nĩ ũira wa professor.
inwe ithe wa professor uguo guku no aprokite na ngobia nyingi muno makiria atongoria a kanitha aria mukite guku gwitu kwaya na athuri a kanitha nyina wa Njeri nyina wa Kindamona hau aria othe mukite na nginyagia Kanyaru andu a kuria Amasa nyina wa Chege na family yaku yothe mundu gwitwo Chege mundu gwitwo Richard your sisters othe aria muciaranirwo na master kuma kuria Nyeri aria mwaria haha Faith na family yanyu muri inyuothe ageni aitu aria maumite kundu na kundu aria murehiria andu a kuria Nyeri aria othe mukite na andu aria othe nao mumite kundu na kundu ageni aitu aria maumite Nairobi aria maumite nderwo nyanirire kidogo ndiaiguika wega na ndiuka ni ngugu wina thina wa matu ageni aitu aria othe maumite kundu na kundu aria maumite kuria Nyeri aria maumite Nairobi aria maumite Ruraya kundu gukwa Jidiko kwina andu ngi maumite Ruraya my Lord Bishop aria maumite Ruraya na mokite ni undu wa master andu aria turutaga nao wira aguku mambiririo ni kanitha uyu witu wa Anglican Reverend Martin na athuri aku a kanitha aria tunyitanagira nao andu akuria kwa Promito na aria turutaga nao wira wa media andu a baratha othe aria tutigitwo riu andu a baratha twambiririo ni chairman witu wa baratha mundu gwitwo Njuki twina mundu gwitwo Gitonga niwe mundu witu wa media Ndegwa ari guku Budari guku na aria angi othe mukite andu a guku gwitu Gaitheri itura riri matura maria marigiceirie nyothe ni kwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani agocwo ringi ona riu master hurukite no tuge Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you very much. Nie njitagwo Kagoni na ni ngwenda kugweta kaundu kanini tunyitanite na mundu gwitwo master tondu hihi ndiraria na ngobia ta ithatu kana ta inya na ni ngwenda kwamba kwa acknowledge andu acio aigana ona ndagweta my Lord Bishop Archdeacon na kanitha ni ngwenda kwa acknowledge andu aigana ona amwe aria maumite kunene muno na aria angi maratwirorera na tondu nikio twikirirwo macini ino nigetha matuone ni ngwenda kumurehera ngeithi ciothe cia andu aria othe mafuataga tabarira ino especially a baratha kundu na aria maratwirorera kuma Australia, America, Canada na kuria kungi guothe ni mwaciamukira ngeithi ciao ni hetwo ngeithi nyingi muno my Lord Bishop Archdeacon na Sheki ni hetwo ngeithi nyingi muno na ngerwo njuke ngeithanie muno na ngwenda kugweta andu matari aingi muno mahane ta marugamirira ciangi tondu ungiona mundu ari kundu gwitagwo Atlanta Georgia aririkanite na agatuma mucumari wake ni undu wa master ucio ni mundu munini nditugaga ukimukurikonganize mundu ta ucio. Ungiona mundu kuria gwitagwo Ontario Canada akaririkana akauga tiga ndihana ni ingiaka atia ni ingioka mathiko ma master na akauga ni mahutitio muno ni ngwenda kurikongonize andu acio na kuri andu mari guku twina mundu witagwo Vanessa taru mundu wothe umite akohe mundu uyu kwenda ikara bururi-ini uyu nari guku Vanessa amatongoretie taruga maria mukinyite aiko ndu ikara bururi-ini uyu na ni ukinyite ni njui Richmond andia gukaga wetagwo Vanessa my Lord Bishop Archdeacon aikaraga kuria UK Coventry ni kweli twina mundu na ni njui ari guku na ni akuhurire thimu twina mundu gwitwo Peter ona ciari guku na Peter wa kuria Richmond America na keri guku ni njui amwe na ukone njira maretha magiuka. Thank you very much. Tumahurire rui andu acio. He mundu witagwo Joy aikaraga kuria mwena wa Atlanta Georgia na ni aratwarire ni atuheire kinyagia mucumari mutungatiri atuheire ciringi 20,000 cia kuhurukia mundu gwitwo master. Right? Ciama ndiragweta uguo tondu riu ithenya ria andu acio othe na ni tondu wa wira uria wagweta wa kurugamira andu acio othe no tukugurire macini andu acio othe manyitanite
nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa master tũngĩũka na ngũgĩtũmere nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa master mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩenda kũririkana gĩtĩo kĩa master tũma request yothe mũndũ atũikĩrie kanyamũ kanini no tũke na tuge twarehe kĩheo kĩa master nĩkĩo ũrona ngenda kũmaricognize twĩna andũ aingĩ mũno na nĩ matũhete nginyagia indo ciao matũmanĩte kuma kũndũ na kũndũ bũrũri-inĩ gũkũ na kũrĩa na nginyagia thĩ cia nja. Twĩna James Shege wa Kuria, twĩna Paulina Agengo, twĩna Boniface Muchui, twĩna Mũthũi aikaraga kũrĩa na nĩ mũrata wa Njũkĩ mũno. Twĩna Mũthũi aikaraga kũrĩa mwena wa Boston na nĩ andũmĩire nginyagia ona ciringi 5,000 kwĩcia nĩ irarandũmĩire. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esther Ngigĩ, twĩna Agnes Carol, twĩna Simon wa Maĩ, twĩna Kamede Joseph, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Paul Ndung'u, twĩna Elizabeth wa Mwari, twĩna Ernest Kariuki, twĩna Stanley Mwangi, twĩna Nelson Bugwa, twĩna Henry Karisho, twĩna mũndũ ũikaraga kũrĩa mwena bũrũri-inĩ wa Republic of Ireland wĩtagwo Jeff na nĩ andũmĩire nginya kamũcumarĩ gake. Twĩna David Gachara, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eunice Kamau, twĩna Gideon Wangui, twĩna Humphrey Kanyeria, twĩna Samuel Gioshe na angĩ aingĩ othe. Ĩtĩkĩrai o rĩngĩ kwamũkĩra ngeithi ciao na wendo wao tondũ nĩ mokĩte na nĩ marũgamĩrĩire na ndĩ na magakorwo me gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mangĩũkĩte nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo master na nĩkĩo tugĩte nĩ tũkũmekĩrĩra tabarĩra ĩno nĩgetha mone nginyagia igongona rĩa mũndũ ũgwĩtwo master. Master akoretwo arĩ wa baratha na nĩ ngwenda kũ request Njũkĩ ũke haha na nĩ ngwenda kũ request mũndũ ũgwĩtwo chairman mũke haha ũka haha Njũkĩ mwĩna chairman. Master akoretwo wa baratha na aya nĩ andũ anene mũno thĩinĩ wa baratha, nĩ andũ anene mũno. Kanyaru nĩ amenya ũrĩa ndĩroiga. Aya nĩ andũ anene mũno. Ũyũ etagwo Njũkĩ, Justus Njũkĩ Ndungo, ahana ũguo simba takuhĩrĩrio kahora. Justus Njũkĩ Ndungo ena mĩaka 67 na ndahotete gũkorwo ahikania kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Nĩ arathĩgĩrĩirie kũhikania harĩa kĩhiko ti kĩhũthũ aratigana nakĩo. Arabaukinya ikinya rĩmwe thutha my Lord Bishop, ũguo aracoka oro harĩa thutha. Nĩ tũreciragia baratha no tũkorwo na andũ terĩ mena mĩciĩ tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrarĩ role model ũrarĩ na family stable, mũndũ ũrarĩ na family ĩrũgamĩrĩire wega nĩ mũndũ ũgwĩtwo master. Njũkĩ aranungĩra kĩhiko hani. Arathiĩ arahotwo na my Lord Bishop tondũ Njũkĩ nĩ agĩte mũnyoka wa mũtumia mwega mũno. Ndiũka nĩ ngũkũrehera mũtumia ũcio ararĩ wa Njũkĩ ũgerie kũmarĩria kidogo tondũ nĩ nyumwaragĩria andũ jiriko. Tũtigĩrĩre Njũkĩ hau hararemerera hanini ahana nĩ eka atĩa nĩ arũga. Haha twĩna mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo chairman etagwo Wanjeri na arĩ na mĩaka 73 no nake ndahotete gũkorwo eka atĩa ahikania na nĩ erĩgĩte kũgĩa mũciĩ mwega mũno na my Lord Bishop nĩ wekire wega mũno tondũ nĩ wokire ũkĩmũhingũrĩra mũciĩ wake na nĩ mũthaka mũno mũciĩ wake ona rĩu nĩ mwega mũno. Twathiĩ kũmũria rĩu kamũciĩ tondũ nĩ kagĩra ũguo ndũgethe mũndũ mũikarage nake ũkwo biũ tiga na atumia. Na mararĩ na ndũgũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo master. Na master rĩmwe nĩ aramũrutaga mahĩtia mũno na master nĩ augĩte mũndũ ũyũ nĩ tũheo chairman mũgima baratha-inĩ. Gũkĩrehe mbara mũno chairman akiuga ningĩehera no mũkuire inyuothe. Akiuga gĩkĩ nĩ gĩtĩ ahetwo kuma na igũrũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa ũngĩmweheria gĩtĩ nĩ gĩake akiuga nĩ gĩake. Haha twĩna mũndũ wĩtagwo Simba na Simba nĩwe liaison manager witũ, nĩwe tũ-coordinate-aga na nĩwe tũcokanagĩrĩria na nĩwe twĩtaga agatũnyitithania rĩrĩa tũrabatara gũthiĩ handũ nĩwe ũbangaga logistics citũ. Rĩrĩa tũkwenda gũthiĩ Mombatha mũndũ ũrĩa ũbangaga ũrĩa tũgũthiĩ Mombatha nĩ mũndũ ũrĩkũ etagwo Simba. Rĩrĩa tũkwenda gũthiĩ Nairobi mũndũ ũrĩa ũbangaga ũrĩa tũgũthiĩ Nairobi nĩ Simba. Ũguo nĩ mũndũ wa bata mũno. Simba my Lord Bishop Archdeacon
last week nikumwira kana ari na family kana ndari nikucokia ndi no horo. Last week nitwamuheaga power so nigetha ahote kuruta wira wa mbao aturite erirĩirie. Nitwendaga kumucokeria ngatho muno. Ritu kiuga kanyamu twahetwo he mundu atuikirie kanyamu riu kanyamu na tuheaga kanyamu ni andu aingi muno. Kanyamu twahetwo ni twagayana tukiuga tondu Simba ni akoretwo ari mwega muno ri tutikimenya kanyamu gaka mundu ngiri aikiria u Simba. Master ni arehire thina muno akiuga riu haha hatire kihoto orona hani mundu ndangituka ni araheo paso na ningi acoke ongererwo mbeca. Simba ndatakire mundu no muikarira na muthiire. Simba ari na mutumia muthaka muno wa no ko ari guku mutumia wake na mutumia wake mutumia muthaka muno no riu ndui kuri andu maikaraga tarite skora. Cukuru itari ya gwika atia. Na riu of course hatu na host witu Ngugi wa Karanja na nikwenda tumuhurire ruhi please. Tondu tiga ni Ngugi wa Karanja andu aingi tumenyete Master ncemanitie na Master mutingimenyete Master. Na Ngugi niwe watwitikiririe tuthiege tabarira-ini yake ya Ngugi wa Karanja MCTV agituhe platform na nikuo tuthiaga every week o guthie kwarangia. Undu uria hi mutangimenya ni ati andu aya mari haha through courtesy ya Ngugi wa Karanja kuri andu aingi muno maturutire wira wao magatwira manakorwo nginyagia mari warwite mena stroke megitanda-ini no ni undu wa tabarira ino ya baratha magatwika mathikiriria baratha mageka atia makahona. Haha gakorwo ni biru cia thibitari turarihia etuge mundu honete ni undu wa baratha ciamani no gutonga ngitoka kana tiguo ciamani niguo kana tiguo njuki uguo niguo kuri athuri aya ni marutite wira munene muno na tuthia kwaria maundu ma bururi na maria marathie na mbere gwacira ngoguo na ni marutite wira munene muno na riu ithuĩ ni tuguthitwo igutha inene muno ni tondu wa gukwirwo ni mundu gwitwo Master. Riria mundu gwitwo Richard anyandikagira thimu kindu thaa 7 mena mundu gwitwo Karithi na ndionire thimu hindi iyo the following day ni ndamenyire ithuĩ ta andu a baratha ni tweka atia no mundu uria no kiguthitwo igutha inene muno ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja. Tondu mundu gwitwo Ngugi wa Karanja tutininite mweri umwe kuma ningi mundu urari very popular thiini wa tabarira yake mutumia turendete muno witagwo wa muhu nake ni hindi arekire atia ahurukire wa kuri andu maracambagia Ngugi wa Karanja makago no uramenya kiria kiramaria. Ori akimenyire gukiumiriria please thank you muno reke tumahurire ruhi magikara thi. Ni mukwenda kugeithania geithania niĩ njaragia mbeca andũ aitũ njaragia mbeca na nĩ mũgũthikĩrĩria na niĩ nĩ mũndũ wĩtigagĩra. Niĩ nguga njuge atĩrĩrĩ Master arahanaga kana gatirĩ ũru kana nĩ karĩ ũru kagĩaga ũru geka atĩa ũndũ ũcio atuĩka kĩ mũgima. Master ahana kana mwĩmũigua Master magĩthiĩ cira kwao gwa cibũ ahana kana ũraigua ahana kĩ kana gatirĩ ũru no mũndũ na gatirĩ ũcũ nĩmũigua njoke ndĩmwĩre mũndũ wĩtagwo Kamũigua mũndũ wĩtagwo Daniel Gacamiũ nĩ ndakũgeithia mũno nĩ ũtũmĩte mbeca gũkũ 500,000 anengerire nengere mũndũ ũgwĩtwo Baba Jim Kagon na nĩ ngũthiĩ harĩa hawa Ngarĩ ndĩirute ndĩmũnengere mũndũ ũgwĩtwo akenjaria ũhoro wa Daniel Gacamiũ. Daniel Gacamiũ ĩkĩte Daniel Gacamiũ aumĩte atũmire mbeca kuma mabũrũri ma nanja na mũndũ ũgwĩtwo Daniel Gacamiũ nĩ ũrahũrĩire thimũ nĩgetha mũhote kwaria na Baba Jim Kagon
na baba James Kagon nego muhena nende ko hena bachi yake moranerie we watu mwenye baba James Kagon ni mundu gwito Daniel Gasamyu moranerie nake ato bila giri na magana matano na ngo kunegere uguo no yaka yeto ide waje munene wa barada ndio de mwaki kumukiriaga ai iki uguo maigua no guo kuri no yudungi ke kaya ni baba munyinyi mata awe kada kina uti Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe guo maigua niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Shimba na nĩ niĩ ndĩrarĩ patroni wa andũ arĩkũ. Mũthenya ũcio twathiaga baratha Saturday ĩrĩa ĩngĩ nĩ ndahũrĩte thimũ gũkũ nĩguo master eharĩrie, no andũ arĩa ndatũmaga matiakinyirie riboti. Rĩu nĩ ndambindirwo njũke njoe njũkĩ na njoe kamũigua tumĩre nĩguo tuke twoe master. No nĩ twacemanirie na master o hingo uma mũgũnda ngĩmwĩra we nĩwe ndagĩra na ndingĩrakire ndĩmwĩte ona korwo ateyaogete tũrathiaga ũguo ndamwĩraga ũtheru ũrĩrũ twathiĩ akorwo nĩ kũrĩa tũthiaga baratha na mũramba ũthiĩ ingĩre harĩa tũmaĩ-inĩ ũkĩhutahutie nĩguo ũkĩoneke kĩ ndũnakĩrutwo na kũu gĩthaka-inĩ. Niĩ kĩrĩa nguga mũthuri ũcio ũkomete haha wĩtagwo master nĩ mũthuri wa bata mũno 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 tondũ ndarĩ ũndũ akaranagia wa mũndũ na nĩ tũrathiaga kũndũ kũngĩ. Ta rĩu twĩrĩgĩte gũthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Rironi tuthiĩte birthday ya kana twĩtĩtwo nĩ macambĩki maitũ, ciana makĩria ya ciana ta 100 rĩrĩa monire ũrĩa master arahũra ndarama na karingaringa matumagaririe stage kuma ta haha nginya ta kũrĩa stage makuĩire master ndarama atĩ akĩmahũrage. Rĩu niĩ kĩrĩa nguga hau master akomete akome thayũ nĩtũkonanĩra kũ. Mwathani agocwo. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ rĩngĩ magĩikara thĩ. Ngai tũmahũrĩre rũhĩ magĩikara thĩ. My Lord Bishop, Archdeacon nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mũndũ ũyũ gwĩtwo master. Master nĩ akoretwo na twana twake tũthomagĩra haha Gaitheri Secondary. Tokai tũirĩtu tũrĩa tũthomagĩra kũrĩa twa master. Nĩ ũkũneana kana na ndũgagũkĩrie, ũkaneanio wega na ndũgagũkĩrie kahora. The deputy principal is here. Mwarimu wĩ ha? Mwarimu, karibu mwarimu, karibu mwarimu, njuge kaũndũ wĩ haha. My Lord Bishop, nĩ wanjĩrĩte nĩ ũkwenda tũrĩhĩre twana tũtũ cukuru. Tũirĩtu tũtũ nĩ twa master. Na nĩ wona twĩrĩ nĩ twa mahatha na gaka nako karĩa gatũthomera tribute kena ũcake na confidence mũno nako nĩ ka master na mathomagĩra haha. Na kũgerera gĩtĩo gitũ na mũndũ gwĩtwo master nĩ atĩ mathomagĩra kwa mwarimũ arĩ harĩa deputy principal wa gũkũ gwitũ Gaitheri Secondary. Na principal tondũ arĩ haha nĩ agũconfirm atĩ mwaka ũyũ matirĩ na thirĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo My Lord Bishop harĩa ũrendaga gũteithĩrĩria rĩu we ũkarĩha next year tondũ master athiĩ bangĩte mwaka ũyũ matirĩ thirĩ na mwarimũ arĩ haha no aconfirm ũguo. Thank you. It's true. Andũ aya matirĩ na thirĩ na reke njuge nĩmĩritũ ya macakaya mwarimu witũ principal arĩ Mombasa twagĩũka na kũrĩ mwarimu ũngĩ Mr. Kimotho nĩ class cha wa Lucy na twĩna aruti a wĩra me gũkũ ona ciana tũtakũnĩca mũrũbara. Thank you very much Gaitheri Secondary especially ũndũ wa kũrehe macakaya manyu. Aya nĩo matũroragĩra airĩtu aya na tũkwenda gwĩtĩkia atĩ mena hinya na ũhoti wa kũmatua kĩrĩa mangĩenda even in future. Na rĩu mwarimũ nĩwe twehokera o ta ũrĩa gũkoretwo tũkwĩhokeire. Please do your level best to ensure atĩ ũtheri wa kwa master tũirĩtu tũtũ
ume kuri iritu acio. Ithuĩ we will do our best kunyitirira na githomo na haria kungihotekeka matigirire nginyagia ni mathoma. No igwa mwaka uyu ni turihite next year bishop twinake tugithia uguo twina arata ingi guku a Vanessa agwa Karanja a Buda na aria angi uguo we will try to do our best. Inyuĩ tuteithĩrĩrie imwe na ũcio ũngĩ haha tũgĩe na university material mathiĩte kũngĩ mbere. Asanteni sana timu ikarete. Nyina Wachege toka ndagĩka ĩmwe. My Lord Bishop, Archdeacon na kanitha. Ũyũ etagwo nyina Wachege na nĩ njũĩ nĩ ũkĩonekete haha. No ũyũ nĩwe ũkoretwo arĩ mũtumia wa Master. Na tondũ nĩ mũrata wakwa ndangĩgiria njuge ũũ na nĩngwenda kuuga ũũ atĩ ũngĩka mathabu My Lord Bishop nĩ ũkuona Master ahikanirie na mĩaka ya njonjo. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yake. No hĩndĩ ĩyo yothe andũ acio angĩ matangĩetĩkĩrire Master. Mũndũ ũrĩa wetĩkĩrire Master nũ? Na ngoga nĩ heo mũndũ ũrĩa wĩna kĩ? Tondũ mũtumia ũyũ nĩwe wetĩkĩrire kũrũgama na Master. Na rĩu Master araheo gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ na family, nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo nyina Wachege. Ithuĩ wona tũkĩnyitĩrĩra hau My Lord Bishop twana tũu nĩ gũtigĩrĩra rĩu nĩgetha mũtumia ũyũ mũrigo ũcio ũngĩ wothe ũgwagwe atigĩrwo rĩu atĩ nĩ ekũhota, tondũ anake acio angĩ ake nĩ agima na mena andũ ao nĩ mekũhota gũtindĩka. Ithuĩ no tũhoire mũndũ ũgwĩtwo na he mũndũ wa family waria ũguo na chairman nĩ akũgwetete ũguo atĩ nyina Wachege Ngai amũhe ũgĩ wa gũtongoria mũciĩ ũcio hĩndĩ ĩyo Master atarĩ ho, nĩgetha rĩu ahote kũũtwarithia na andũ ake othe makũre wega na mahote gũkindĩrĩka. Nĩtwetĩkĩrania ũguo? Nake nyina Wachege Ngai amũhe kĩrathimo gĩake na amũke wega. Asante sana mama ikarathi guys. Gũkũ gwitũ My Lord Bishop kwĩma tũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Na igua nĩ twĩna baratha na tondũ rĩrĩa twamenyire My Lord Bishop gũkũ andũ matũmenyagĩra maũndũ marĩa matagĩrĩire na tũtirĩ ngũrũndi. Rĩu andũ a Nyĩrĩ matũrĩte macambĩtie gũkũ gwitũ. Andũ a Nyĩrĩ maugaga gũkũ gwĩtagwo Gaturi. Makauga waigua na rĩu. Na ithuĩ tũkĩmenya kĩrĩa tũkũmonia nĩ iheo iria twĩna kĩ? Iheo iria twĩnacio gũkũ. Wakaritũ arĩ gũkũ? Wakaritũ toka? Ithuĩ tũkĩmenya tondũ gũkũ gwitũ tũtiaheirwo ngũrũndi, tũtiaheirwo maguta, tũtiaheirwo indo iria ingĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũrĩmuonagia o iheo iria twĩna kĩ? Twĩnacio. Haha My Lord Bishop na nĩ njũĩ rĩu nĩ ũmenyete mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ nĩ mũrata witũ. Etagwo nyina wa Karitũ na Karitũ arĩ gũkũ. Karitũ ta rũgama ũguo wĩke andũ ũguo. Karitũ ũka. Ũyũ etagwo Julius Karitũ. Na Julius Karitũ akoretwo kũrĩa gwĩtagwo SMEC ũkabaiza kwĩrĩria. Na nĩ ararĩkirie kahinda gake, ndĩrarĩkirie. Nĩ ararĩkirie kahinda gake ga kũrĩa SMEC. Rĩu onerekeire gũcokereria na gũkũ mũciĩ-inĩ oke maũndũ-inĩ make. Nĩtiguo? Oke ikarage. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Julius Karitũ kũrĩ andũ matangĩamenyire atĩ My Lord Bishop Archdeacon na chairman. Kũrĩ andũ matangĩamenyire atĩ gĩkĩ nĩ kĩheo kĩnene mũno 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 mũno. Ũyũ mũtingĩthiĩ nake Nairobi tondũ ndũngĩhota gũkĩra street cia Nairobi mwĩna Karitũ. Nĩ andũ arĩa mangĩmũrũgamia meke atĩa? Nĩguo Faiza kana tiguo? Gũtirĩ ndũngĩhota gũkĩra street-inĩ cia Nairobi mwĩna Karitũ. Ona akoretwo andũ aingĩ mũno makĩenda athiĩ America no we ndendaga arauga arenda gũikara na gũkũ mũciĩ. Nĩ ũkũgeithia andũ? Ndamũgeithia mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ tũkire mahinda maya nĩ tũronire Master nĩ arambire kũhurũka. Macio nĩ maũndũ ma Ngai. Ona ithuĩ noho tũrorete mũtigĩra hau. Ũyũ etagwo Faiza oka. Ũyũ etagwo Faiza.
na Faiza niwe mwarimu wa mundu gwitwo Karitu na nowe nitawe umupangaga na akoragwo kuria SMEC na ni arutite wira mwega muno. Faiza geithia andu. Nĩndamũgeithia mũrĩega. Karitu na ikarĩte gaka ndaikarĩte wega. Thengio mũno. Tũkuga nyina Cege ũhe kwĩyũmĩrĩria. Ayubu mahinda marĩa Jusufu akuaga nĩ arĩrĩ andũ ake gũkua nĩ ngũkua no Ngai gwakwa nĩ arĩikaraga na inyuĩ. Koguo na inyuĩ famĩlĩ mwĩyũmĩrĩria. Ngai wa master nĩ arĩũkaga na nĩ arĩmũikaragia. Mũrathimwo. Thank you very much. Ucio etagwo Faiza Kei tũmũhũrĩre rũhĩ na nĩ arutĩte wĩra mwega mũno. Nĩ arutĩte wĩra mũthaka mũno tondũ tiga nĩwe na agateithĩrĩria Karitu na rĩrĩa tũkwenda nginyagia Karitu oke Nairobi na kũrĩa kũngĩ. Faiza nĩoĩ maũndũ macio mothe na nĩ akũhota kũmũbanga. Naho twĩna njorua ya kothi. Mũndũ wa mũkunĩ. Noĩ my Lord Bishop ekĩirio hiki wake haha Chidikon. Kĩharo-inĩ gĩkĩ. Nĩguo kana tiguo? Ekĩirio hiki wake haha mena mũndũ wake. Na kuma rĩrĩa ahikire ndarĩ acoka kwao. Mĩaka ĩyo yothe. Nĩguo kana tiguo Karitu? Ndarĩ acoka kwao. Na rĩu nĩ aracokirie mbete arauga mũthuri ona arĩ irima no kĩ. Yũkũgeithia andũ a Karitu. Nĩndamũgeithia inyuothe. Nĩtũkia nĩ ũndũ wa Pasita. Na Pasita ndarĩ na ũru. Tũkire tũkĩmumagaria. Niĩ no njugire nake agĩthiĩ ũhoro. Wa Karitu nĩendaga kũingĩra baratha. Mũndũ gwĩtwo master mena chairman kamũigua makĩrehe thĩna mũno. Makĩũria kerĩ atumia. Na wa Karitu nĩ arutĩire nĩendaga onake gũtuĩka mũmemba wa baratha. Na nĩ mũtumia mũrata witũ mũno. Ũyũ nĩwe nyina wa Karitu. Na nĩ wa gũkũ. Na mũtungatĩri wake nĩwe Reverend Martin. Na athomaga gũkũ. Nake no party ya bamĩrĩ ĩno itũ. Na tũtimũtigaga na thutha oro na hanini. Nĩtwĩrĩgĩte gũkorwo na igongona inene mũno nginyagia rĩa ũhiki. Arĩ na mindira nĩ ũkũririkana Bishop. Arĩ na mindira icuhĩte nginyagia gũkũ akiuga igongona rĩtingĩaga gwĩkĩrĩrwo kĩ. Thank you mũno thiĩ ikare harĩa wa Karitu. Rĩa mũico nĩgetha njikare thĩ tondũ tũkĩte gũcakaya master na no nginya tũmũcakaye na njĩra ĩrĩa ithuĩ tũĩ. Master nĩwe ũrarĩ mũndũ ũrĩa ũĩ kũiga mathaa mũno thĩinĩ wa timu yothe ya baratha. Koguo raigua Simba akiuga akwambĩrĩria gwetha njũkĩ athiĩ ũcio ũngĩ no master ndagĩka-inĩ ya mũico arĩrĩkĩrĩria nake tondũ master nĩ aroĩ kũiga mathaa mũno. Na master was extremely smart all the time, extremely smart. Mũndũ gwĩtwo chairman tarĩu nĩ mararũaga mũno. Rĩmwe makĩũrania nguo ciĩha tondũ chairman hingo ciothe twaheo gathuti chairman agĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ akauga nĩ ĩrairwo. O twaheo gathuti nĩ ĩrairwo. Rĩu master oragia thuti ciaku kaithiaga kũ nĩ acirithagio mũno. Ngwĩciria mũndũ gwĩtwo master augaga rĩu tũkwenda gũcenjeria chairman. No nake chairman akiuga gĩkĩ gĩtitingĩka atĩa. Kwende ndĩrorĩtie chairman hĩndĩ ĩrĩa tũracakayaga master ndamũria kana hihi baratha nĩ ĩgũthira. Mũndũ gwĩtwo Kamũigua aranjĩra baratha ndĩngĩthira nĩwe ũgũthira. Aja nĩwe ũgũthira ũtige baratha ndĩngĩthira. Na tũtindaga na ũguo. Nĩtwĩrĩgĩte gũthiĩ Nairobi. My Lord Bishop Chidikon kũrĩa Safari Park nĩtwĩrĩgĩte gũkorwo na igongona inene mũno. Na twarĩ kũrĩa na igongona inene mũno. Na twarĩkĩrĩrio ũguo tũgĩcoka tũgĩtwo nĩ mũtumia mũrata witũ wĩtagwo nyina wa Kagoni. Nyina wa Kagoni tarũgama ũguo tondũ ndakona. Mũtumia ũcio etagwo nyina wa Kagoni. Na nĩ arĩ kana getagwo Tani. Nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ. Mũtumia ũcio arutaga mawĩra ma curtain na ma fashion design, mawĩra macio nĩmo arutaga na nĩ mũrata witũ mũno. Nĩ erĩgĩte gũtũ-host kũrĩa Rironi nĩkuo kũigua gũkĩgwetwo na tũrathiĩte na andũ megwĩtwo baratha na tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Ithuĩ no tũcokirie ngatho mũno kanitha My Lord Bishop Chidikon nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ũmũthĩ gũka gũtũgemeria ũguo mũtũgemeirie nĩgetha tũhurukie mũndũ gwĩtwo master na gĩtĩo gĩake. Ũmũthĩ ũyũ master ekũhurũka na gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na anyitĩrĩirwo nĩ andũ kuma thĩ yothe o ta ũrĩa tũkũgwetete na arĩa othe nginyagia mũkĩte nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno mũno mũno. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno atĩ tũngĩririkana na ũguo nĩ ndĩraumire ndĩrutĩte mũno mũndũ gwĩtwo master nĩ atĩ ngoro yake nĩ ĩrendete Ngai. No waria ũrĩa ũngĩ wothe no mũndũ gwĩtwo master ngoro yake nĩ arendete kĩ?
nĩ arendete Ngai. Noguo andũ aingĩ maragweta haha Master anyita ndarama ambĩrĩrie kũringithia ndarama ũguo aringithie ndarama, nĩ ũkuona mũndũ wĩna kĩheo. Mũtumia ũmwe mathomaga nake gwĩciria mathoma nginyagia na achieve na ikaraga mũrĩmo, arandirikanagia atĩ Master nginyagia marĩ anini nĩwe wamatongoragia youth-inĩ kũina. Ũguo kĩheo gĩake gĩa kũina ti hĩndĩ kĩambĩrĩria oro na hanini. Niĩ no ndĩmũcokeirie ngatho mũno tondũ no njage mweke ũngĩ, ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ a gũkũ gwitũ arĩa mũrarutire wĩra onako ti ihinda rĩa gũcokia ngatho, arĩa mũretĩkĩria gũthiĩ gũcakaya na nyina wa Chege, andũ a arata aitũ arĩa mũranyitanĩire na baratha na njĩra nene mũno, ndĩmũcokerie ngatho mũno. O rĩngĩ kanitha my Lord Bishop gũtake mahinda maku archdeacon gwĩtĩkĩra na ũkamobilize the entire church gũka, ndĩmũcokerie ngatho na njĩra nene mũno mũno. Kanyiaru warĩ kuo mũthenya wa mbere nginyagia rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Master. Kanyiaru wetagwo Kanyiaru Bishop, nĩ nyenda ũgathiĩ ũmenyete arata akwa othe. Kanyiaru takwĩrĩria haha wetagwo Kanyiaru, na rĩu nĩwe tũtigĩirwo kĩheo-inĩ kĩa ũini. Ona aranjĩra rĩu kĩithenya-inĩ rĩu rĩa baratha tũtigatire tũgĩetha mũndũ, wĩra ũcio nĩ ta mũthiru. Anjĩra wĩra ũcio nĩ ta mũthiru. Kanyiaru na nĩ akũgeithania haha. Kanyiaru ta geithania ndagĩka ĩmwe njoke njuge kaũndũ gakwĩ. Bishop Fika in charge wa Gaitheri, Sidikoni wakwa na pastor na andũ othe mokĩte igongona rĩa Master ndamũgeithia mũrĩega. Niona ngũhĩahĩaga ũguo tondũ Sunday nĩgetha Master ahurũke Hello? Sunday twahũraga ndarama nake kanitha-inĩ. Monday nĩ ndamuonire hau mathiaga gũtindĩka ndama hwaĩ-inĩ. Tuesday kĩroko mũtumia wakwa nĩwe wahũrĩirwo thimũ, matũtiũkĩrĩte, akĩrwo nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ Master ndarĩ ho. Augire mũndũ twarĩ nake ira. Haya, wendaga kuga atĩa? Ũguo ũrario wa Master na ithuĩ tũhũraga ndarama nake kũrĩa kanitha-inĩ. Ona ndamũtũmĩte kũrĩ we, nĩ ndĩrenda kũjoini baratha. Koguo rĩ Master gwĩciria andũ aya Nyĩrĩ kũrĩ mũrĩ harĩ na kĩrĩko anga itoka nĩ get together. Nĩ aranjĩrĩte nĩ ngamũtwara, koguo nĩ ingĩgoka kwanyu. Koguo Master rekei tũmũrekereria ahurũke, nyina wa Chege wĩhe hinya tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Asante sana Honorable Kaboni. Tũgwakaranja mũndũ wetagwo Kanyiaru na tiatĩ aciarirwo atarĩ na magego, nĩ ũrĩa ciĩga ithiaga iguĩte kĩmwe gwake, ciĩga igathiĩ nyihĩte mwĩrĩ. Na tiatĩ ndangĩgĩa mangĩ. Ũyũ arĩ PA wa Ngenya wa Kariũki, arĩ PA wa Ngenya wa Kariũki, nĩwe watũmire Ngenya wa Kariũki mũmbunge witũ ũrĩa wacokire gũtuĩka minister athurwo gũkũ. Wabici yake yarĩ kũrĩa 10th floor kũrĩa corner house. Nĩ ũrĩa wĩra ũthiraga. O ũndũ na ihinda rĩaguo rĩguo aranjĩra. Agĩcoka agĩũka gũkũ nĩ arutĩte mawĩra maingĩ mũno. No kĩheo kĩrĩa ngwendaga mũndũ gwĩtwo Ngũwakaranja kũgerera my Lord Bishop na archdeacon mamenye nĩ atĩ Kanyiaru especially ta rĩu ta rĩrĩa kwĩna mathiko harĩa tũthiaga kũinĩra irima-inĩ, angĩambĩrĩria kũinithia no ainithia mathaa merĩ ategũtigithĩria, mothe marũmanĩrĩire nyĩmbo ireka atĩa irathiĩ ciumĩte kĩongo, na nĩ mũndũ mũrathime mũno mũno mũno. Ũngĩcoka rĩu wende MC, ndĩrathiĩ kũgweteria ũguo nĩgetha ũmenye rĩu mĩeka ĩrĩa ĩrĩho. Ũngĩcoka rĩu wende MC mwega ti ũngĩ no mũndũ ũĩ kũbanga tũmaũndũ tũgathiĩ tũthiĩte tũmĩtara. Ti kũmũgathĩrĩria, ndĩramũgathĩrĩria nĩgetha ingĩre baratha. Ndĩkũgweta ndĩreka atĩa na haha no Master ndanyuaga njohi. Tiga no ũrĩa ndĩngĩgĩitua kĩrĩho gĩtuĩke hathara ya mwana. Nĩ mũndũ wendete Ngai mũno, ti ũikare thĩ Kanyiaru, mũhũrĩre irũi agĩikara thĩ. Ndĩmũcokerie ngatho mũno na thank you very much MC. Ngũcokerie kamero gaka o rĩngĩ ndĩmwĩre asante sana kũrĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Master. Ngai amũhe kĩhurũko gĩtathiraga na ũtheri wa hingo ciothe.
umwaragire na mundu gwitwa Karithi. Thank you muno Karithi. Uyu my lord bishop nake ni akwithitie baba na tukamuthika ruciu na tugakorwo haha na Karithi no raheaga master na baratha andu aitu irio. Ona nindonaga ndiragwetete handu hangi uguo ndirona Karithi ni akwiriirwo na njira nene muno tondu Karithi akwiriirwo muthenya ucio ni baba wao no ningi hindi o muthenya ucio agikwirwo ningi ni murata wake gwitwo master. No kiria ndironaga ningi takimuthukitie muno ni tondu master arari customer na customer aku horo nweka atia nwathira riu mundu uria ningi wina hathara nene muno ya kiwira-ini ni mundu gwitwo Karithi tondu no ndrona ona ndrecirio na guka gwake mathiko na githika murata wake ni kundithikania hihi gathiri karia kangikoro kariho nako gatuike ga kurikirira hau thutha ndandikuririkaniite hau thutha bishop hau twina murata witu na ni muini Sinjo na ni muini muno guku gwitu tugire ri twendagia iheo tondu ni mwatucabiria andu anyiri twiriria ndagika imwe go introduce tone ndina kamero riu guku gwitu twendagia iheo nigetha andu anyiri magatigaga kuga ati turi aici makiuga turi arogi ni murona twana ta turi arogi ithuĩ ta mahutĩrie karĩmbo hanini nigetha mamenye ithuĩ turi mundu wa kuroraga ta itherũ kĩrĩa ime kũriũa njohi we igĩrĩire ta itherũ nĩguo ũrageria kũmĩtige karema cio mũceraga nao makwĩraga yathotĩrĩria ti arataku gũtirĩ ũtarĩ mũka no ndũrona we kunye monike no itithiraga. Thank you very much. Cio nĩ mũrata witũ na nĩ mũini gũkũ nĩngwendaga nĩgetha andũ anyĩrĩ mathiĩ makĩmenyaga iheo iria twĩna cio gũkũ mũmenye tũtikĩhana oro tũtirĩ tũmũndũ oro ũguo nĩ muona ona kanyaru. Asante sana. Wanyonirie kuhoya nĩndakendire ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ tito turagia ndungata na igũrũ tito turagia ndungata Ngai ndakenire nĩ mũthurio rĩa wangori Jorodani tapayaine na metwa gũthiĩ arĩragacĩra na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo nĩwe Mesia nĩndakenire ndamenya kũrĩ bata wakwa nĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai turagia ito mawĩko maku Ngai nĩ mangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ unjĩkaga o magegania na ndũndĩagio nake ngerireria gũgũtũkia na nane. Ithuothe arĩa tũkire mathiko-inĩ maya ma mũrũ ithe witũ Gacanja tũrĩ etĩkia tũrĩ akristiano na nĩtwĩtĩkĩtie hinya kuma kwĩ Ngai ũrĩa ũheanaga hinya wothe wa kũũmanĩrĩria. Twĩtĩkĩra gũtumũra kanua gaku tũririkane bamĩrĩ ĩno ya master nĩgetha mahinda maritũ mũno Ngai amahe thayũ rũtangĩhekana nĩ thĩ ũmaiyũrĩrĩre nĩgetha magĩe na hinya wa gũtoria kĩeha mahoere ndagũthaitha metanĩre na igũrũ nĩ tondũ kwa Ngai gũtirĩ dustbin. Ngai hoya kiugo gĩothe gĩtamũkĩtwo mbere ya Ngai nĩ ihoya hoerai bamĩrĩ ĩno nĩgetha Mwathani amahe hinya mahinda maya maritũ mũno. Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ
owe Ngai wa aciari aitũ a tene, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mũno mũno makaganagia. Nĩ tũgũkũgatha, nĩ tũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩegama, twĩkũgocaga tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe ona gũtikagĩa. Maandĩko maku maratwĩra atĩ kuma agu na agu, we ũtũire ũrĩ o Mũrungu ndũgarũrũkaga, ũrĩa ũrarĩra nĩguo ũrĩ ũmũthĩ na nĩguo ũgũtũũra tene na tene. Ngai ithe witũ, twataũkwo na ciũria nyingĩ mũno tũreyũria, kĩrĩa gĩtũmĩte woe mũrũ wa ithe witũ mahinda ta maya. Na Ngai ithe witũ, harĩa ngoro cia andũ aya ciĩna ruo, no nĩ tũĩ Mwathani witũ Jesu Kristo wakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha kĩeha gitũ gĩtũthire. Wakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha ũtũhe ũhotani mũnene, na harĩa warĩ Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mũrũguo Jesu akĩhũrwo mĩcumarĩ mũtharaba igũrũ, noho rarĩ rĩrĩa ũretire mũndũ ũyũ witũ na mũrata ũyũ witũ. Mwathani, twagũthaitha na tha ciaku nyingĩ ũririkane bamĩrĩ ĩno, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ mahinda maritũ mũno, na tondũ nĩ ũyũ ũhũthũ witũ, rĩrĩa gĩkuũ mũthamaki witũ gĩoka gĩtũtigana na kĩhana maithori. Mwathani, twakũhoya wĩtĩkĩre kũũmĩria bamĩrĩ ĩno mahinda maya maritũ, na tondũ Ngai ithe witũ wanomĩrĩria aingĩ, na arĩa othe wĩtongoreirie gũtirĩ wanahotwo. Mwathani, twagũthaitha nĩgetha ona aya matikae gũtorio nĩ kĩeha, no makĩria matorie kĩeha, na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩu thutha ũyũ magĩe na hinya wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũyũ, na nĩgetha Ngai ithe witũ magokĩraga o rũciinĩ mena hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na gũtungata mũciĩ wao, wa gũthiĩ na mbere na gwĩka mũthamaki witũ maũndũ mothe marĩ mbere yao, nĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Twagũthaitha ũririkane mwarĩ wa ithe witũ Grace nyina wa Chege, nĩgetha Ngai ithe witũ mahinda maya atigĩrwo mũrigo mũritũ wa twana tũtũ, na rĩrĩa Ngai ithe witũ mangĩmwĩta cũcũ, ũmũhe ũũgĩ, ũmũhe ũtaũku, ũmũhe ũguũrio, ũmũhe hinya wothe umanaga na kũrĩ we, nĩgetha Ngai ithe witũ rĩu oe wĩra ũyũ ena double portion ya hinya umanĩte na kũrĩ we, nĩgetha atwarithie bana mũthamaki witũ. Twamũhoera ũmũhe ũũgĩ, na nĩgetha Ngai ithe witũ agĩtara ciana ici, ona agĩcikania, ona rĩmwe gũcikũma. Mwathani Ngai ithe witũ, ĩkoragwo nĩ ũhoro wa gũtũma mũico-inĩ bamĩrĩ ĩno ĩrũgame na ĩrũgame ĩna hinya mwerũ. Ririkana Ngai ithe witũ ciana cia mũrũ wa ithe witũ, tũkĩririkana Richard Thirũ, Daniel Mwangi Chege, Susan Wachera, Joyce Muthoni, Ruce Wangui, Charity Wambui, Gladys Wanjikũ na Emmanuel Mũrĩgĩ. Mũthamaki witũ, no ririkane arĩa Ngai ithe witũ mahikĩte mũciĩ ũyũ, Ruce Wangari na Irene Auma, na nĩgetha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ona tũguka Ngai ithe witũ tũrĩ twa Peter Gacanja, Grace Waigumo, Richard Thirũ, Grace Waigumo, Claudia Atieno na Stewart Omondi. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, wĩtĩkĩre kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. Tũrũgamĩte haha ta ndungata ciaku, handũ haha Ngai ithe witũ, tondũ ũtũhete hinya na wathani, nĩgetha tũtangathe kuohorwo kũrĩa mohetwo, na tũtangathe ũhotani igũrũ bamĩrĩ ĩno. Mwathani, twakũhoya ũmahotanĩre, na ithe witũ twatangatha na tũgaiga mũbango wothe wa caitani, ona ndaimono ciake na arũmĩrĩri ake itingĩona mweke thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Roho wothe wa ngarari na wa gũtigithũkania na wa rũthũũro na wa rũmena na wa wũiru, andũ arĩa mokaga kũrehe mũhuhu na mũcene, nĩo twakũma na twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha bamĩrĩ ĩno ĩrũgame. Nĩtũkwenda kwĩra caitani, gũkũ ndarĩ na kamweke, gũkũ nĩ kwa ndungata ciaku, na kũgera kwĩ ndungata cia mũthamaki witũ ciaruta igongona nĩ cianangĩte mĩhĩnga yothe na mĩhaka yothe yothe mũru caitani. Kĩrĩkanĩro gĩaku kiuga atĩ nĩ ũhoro mwega mũno wa gĩkeno,
kuri andu ari othe maria moikaraga maiguaine ni ta maguta manungi wega maitĩrĩirio mũtwe makaharũka nderu cia Haroni. Ningĩ ũringithanĩtio ũhoro ũcio no irera cia kũrĩa Herimoni, kuona kũrĩa guothe kwĩrũmwe nĩ ũrehaga irathimo ciaku Ngai. Twatangatha kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, na ciana ici Ngai Ithe witũ no igakinyanĩra ũrĩa Ngai Ithe witũ watuĩte igakinyanĩra kuma rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo. Matanya ma master igũrũ ciana ici, matanya ma master igũrũ mũtumia ũyũ no megũkinyanĩra tondũ we Ngai ndũkuĩte, ũrĩ o muoyo wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Twahoya Ngai Ithe witũ ũheane thayũ mũciĩ ũyũ, nĩgetha makoma magakoma na thayũ, magokĩraga kĩroko na hinya mwerũ wa gũtungata. Iroto iria njũru ciũkaga nĩgetha igucĩrĩrie andũ na kũrĩa matangĩenda kũrora, ona maguoyohie meciria na ngoro cia andũ, nĩcio twagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagĩthirũkia thakame bamĩrĩ ĩno na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa yoika ĩtigaire, ĩrĩa Shaitani na mĩguĩ yake ĩrĩ mwaki ĩtangĩhota gwĩtiria. Araika aku arĩa wathanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 91 atĩ nĩ marĩũkaga gũtũtongoria na gũtũthiũrũrũkĩria, ona gũtuoyaga kĩnda yaya rĩrĩa twagĩa na mathĩna. Nĩwe twathĩrĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Ngai Ithe witũ oya bamĩrĩ nĩgetha ũmĩtue ũrĩa ũngĩenda ĩikare. Mwathani, no tũrĩũkaga tũkagoca rĩtwa rĩaku, tuona ciana ici no cirakinyũkia, tuona no irahotana, tuona mwarĩ wa Ithe witũ ena thayũ, tuona mwarĩ wa Ithe witũ nĩ ũmũhete ũũgĩ. Ngai Ithe witũ no tũrĩkenaga na tũkagoca rĩtwa rĩaku. Ngai Ithe witũ no tũrĩambaga kĩgongona gĩa gũcokeria ngatho, tuona mũthamaki witũ ũrĩa ũkũmahotanĩra. Twakiuga nĩ wega na twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa mũno na twerekeria moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani na mũhonokia twahana twacokia ngatho. Amen. Karaithe Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha igũra ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro gĩkuũ wamwonire wĩ mwe. Basi Mwathani Ngai arogocwo. Twenda ũhoro wa transport manager nĩgetha rĩu oke twĩre twĩha. Karibu. Thank you, Archdeacon. Tucokerie ngatho, kũratuĩka tucokerie ngatho kũrĩa mũciĩ. Ũguo nĩguo Archdeacon aratũ request. Archdeacon tũkwenda gũkũ request. Twĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrora mĩtambo-inĩ na gĩtĩo gĩaku na rũtha rwaku. Ũngĩtwĩtĩkĩria tũcokerie haha no tũigue tũkenete. Thank you. Asa hũra ya Archdeacon rũhĩ rwega. Na Archdeacon tondũ ũguo weka nĩ njokagia guoko, koguo tũtanarĩrĩkĩria nĩ ũkũmenya nĩ weka ũndũ mwega. Ĩni. So nĩ ngwenda gwĩta Mheshimiwa Jimmy Kegoni ũkĩũcokie ngatho. Wakirie ha? Na akiritika nĩ wakirie gũkũ ka Mheshimiwa nĩgetha ũcokie ngatho. Nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mĩaka 78 ĩrĩa aratũhete mũthuri ũyũ mũrata witũ ũgwĩtwo Master. Oro ũguo for free for 78 years. Mũno makĩria tũkwenda gũcokia tondũ Master ena mĩaka 55 nĩ amũheire mũciĩ. Na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ Master ena mĩaka 75 kĩheo gĩake nĩ kĩramenyekire thĩ yothe na tũma nĩ athiĩ tũcamĩte wega wake. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno makĩria kũrĩ kanitha wa Independent. Tũkwenda gũcokia ngatho mũno. Archdeacon nĩ mweka wega mũno, na kwaya yaku na pastor nĩ mweka wega mũno, nĩ mwatwĩkĩrĩra riri mũnene mũno makĩria, na tũtikariganĩrwo atĩ nĩ mwoka gũtũhurũkĩria mũthuri ũyũ na itĩo icio.
mwitikire andu aria othe muthoma nao kanitha nginyagia kuria Muringa evangelist mumere thank you very much na ni undu wa nginyagia mahoya maria mukoretwo mukirehe mucii ni tukwenda gucokia ngatho muno. My Lord Bishop, riu otore kugite mbere ati niu ni njitikitie biu ati baratha e ngoro-ini yaku biu na ngwenda gucokia ngatho muno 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 ati you kept your word ukiuga no nginyagia ugoka kuhurukia mundu ugwitwo master. Ngwenda gucokia ngatho muno My Lord Bishop ni tondu wa gwitikira gutiga program ciaku na maundu maku mothe no koiga ati to gugukenia master aragukenia haria screen-ini no angikorwo master ni ahurukite you'll make time ya guka mahoya maria ukoretwo ukihoya na family ino na to umuthi even on Saturday you made time guka kuhoya na nyina wa Chege na kumomiriria kuria kwa mucii ni tukwenda gucokia ngatho tutikwenda kwatari undu wa kawaida even to have your presence together with us tugucokia ngatho cia mwanya muno muno makiria. Mathiko maya matirari na committee to uria tukoragwo na committee cia kawaida ona arata aria marokaga mucii marokaga maria arata o kawaida tondu na master ndarakire wa muhiriga no kuri andu aingi muno a guku gwitu maracemanagia na makoretwo moete wira uyu tukwenda gucokeria mundu ugwitwo Kareithi ngatho na ni njui ni acomoka Kareithi ngatho Kareithi ni ngwenda gucokeria ngatho muno tondu muthenya ucio master hamwe na athuri aria muthakaga giuthi kiria kia ndama haria kahiga-ini aria muonire master ni aturirwo ni nda muno na mugitikira kumuoya nigetha mumurehe nginyagia gwake mucii ahurukire. Ndagitari witu wa haha Gaitheri uria watumanire ndawa ciake cia mbere nigetha master atige guturwo ni nda ndagika-ini iyo. Kareithi uria wethire ngari mwena andu acio angi nigetha master atuike wa gutwarwo kiria-ini. Andu a family na andu a kuria Nyeri aria mwanyitire report immediately no na nyumu ki make arrangements cia guka nginyagia kiria-ini. Andu acio ni ngwenda kumucokeria ngatho muno tondu higa ko ni family yake arirayagwo Richard ari kunene ari wira-ini ari okuria Roitoktok mundu gwitwo Chege ari okuria mwena wa Kirinyaga gako nio mehokagwo matingiamikire kwota guka no ni mwakinyire ikinya inene muno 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 ni undu wa gwitikira guka na nigetha mugerie guthara moyo wa master na gakorwo ni hinya wanyu woragio ndina ma master tungiri nake so mwamukire ngatho citu muno muno makiria. Nigore gucokia ngatho kuri andu aria turutaga nao wira aria matanahota guka amwe akure Promito kuria wabici no ona amwe aria tukoretwo nao guku mundu ta Buda na ari guku muthuri uyu Buda tarugama uguo ndagika imwe muthuri uyu mukuona uguo na twakaga nake manyumba ugwitwo Buda tirimwe kana meri okite na ngari yake agoka akoya mundu ugwitwo master na aria angi akamaikurukia either kana ni Mombatha kana ni Nairobi kana ni kuria kungi na ni atutaithagiriria muno na ti undu wa kawaida na ni mundu wina maundu make no akahota gwi sacrifice na gwika uguo. Amukira ngatho citu muno on behalf ya andu aria othe tukoragwo tukiruta nao wira amukire ngatho citu muno. Ni ngwenda gucokia ngatho muno kuri mutungatiri wa guku gwitu Gaitheri Reverend Martin. Reverend Martin yetikira kurugama ndagika imwe mutungatiri uyu Archdeacon ndandiri ati gucagurania ati master ndathomaga guku kana ndathiaga kuria kungi aratuire uyu ni mukristiano wake na mutungatite na agathie nginyagia kwao mucii na agatigire maundu hindi iyo raigwa tutirari na committee ni tawe urari maitho maitu kugeria guthikiriria family irauga atia Kareithi maragweta atia mundu gwitwo andu athuri aitu marauga atia na tu coordinate uguo ona nawe wacokire kuga ni ngumuhe kiharo giki tuikarite haha tondu haria mucii na ni tuguthie ho ni mukuhona andu aya tutingeiganire ho na hatingima na meikarire na agituhe na agicoka agitwira ona twenda kuhuthira facilities cia kanitha wake more than willing hawe na athuri yake gutwe facilities icio tuhuthire uguo. Muthenya wa Saturday ni twokite guku na muthenya wa Saturday Reverend Martin ni aturugeire na agatuhaririria na akihost arata itu ni tukwenda gucokia ngatho muno Reverend Martin. Asante sana tutigwenda go take for granted wira uria ukoretwo urutite munene muno wa gutigirira ati muthuri uyu gwitwo master ni ahurukio na njira nene na muthenya uria ndakuhuriire thimu muthenya wa Tuesday rucini ndakumenyithia ukinjira riu na Kenya bendiga maria mangi gwikaga na ndwari guku nigetha twambiririe kumenya what do we need na hindi twatagirira mundu gwitwo Chege na family moke matuhe report ya postmortem uria kumerwo ni ndagitari
nigetha tumenye muthuri witu gwitwo master niki kia muhurukia. So mukira ngatho citu muno on behalf yaku itha wa leader witu ha retired na athuri aria mukurugamitio mumukira itha wa mwihaki ni ngumuonete guku na aria angi akanitha, please mwitikire kwamukira ngatho citu na njira nene ni tondu wa wira ucio wothe mukoretwo mukiruta. Ni kwenda gucokeria arata a tabarira ya Ngugi wa Karanja ngatho cia mwanya muno muno makiria ni tondu wa kwenda master eho na atariho, mukarumaniriria ngatho icio na mukamwika wega. Ona riu aria muratwirorera kuma kundu na kundu mabururi mothe mwamukire ngatho citu muno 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 makiria. Ni mutuhete nginyagia mbeca cia guka kuhurukia muthuri uyu, na ni mutuhete indo namwe mugatuhe nginyagia mahoya maoka kuhurukia muthuri uyu. Na mwanyu otoria ngugwetete hau mbere riu mumire kuria riria muramenyirio horo cio mwi guku bururi-ini ni mukite. Riria ngugwete kwaragia haria ni ngugwetete mundu gwitwo Vanessa ari haha na ndimwirie ikaraga kuria UK, na twina muthuri ungi nake ikaraga haha UK. Muthuri ucio my Lord Bishop aikaraga kuria UK, no kirio ro nake amenya ona matiri mundu mari macamania nake ona irio ro kuria nake nda mundu gwitwo master na akaigua ni agutiga maundu make agoka. Twina muthuri uri haria wetagwo Peter na ngumugwetete taruga mabona Peter aikaraga kuria gwetagwo West Virginia, sorry aikaraga Virginia Richmond kuria Virginia, na aumite okuo na ira turari nake ni arokite kunjerera wabici na aranjira nie no kaundu kanini ngeka rucini nyume kuona njuke nigetha tuke tunyitanire haha ndina makwina andu angi aingi maumite kundu na kundu andu maonagira mundu gwitwo master kuria mokite. It tells you wendo wanyu ati ni murumiririe muno, mwamukire ngatho citu cia mwanya muno ni tondu wa maundu maria mothe mwikite na mumenye ati tutiukite undu ucio no huthu oro na hanini. We really appreciate chief witu wa tene ugwitwo Wahiri mena ithe wa Vita Kabare na Saturday twari nao na aya mari classmates a mundu gwitwo master nio maatuheaga karugano ka master uria mathomaga na master kuria gathuki-ini, na they were available even on Saturday riria twacokanagirira andu aria tungicokanira nigetha tumenye mubango wa muthi uko hana atia. Mwamukire ngatho citu muno. Chairman ni aigua tacira gucokia ngatho ciria ogona tatari ngatho cia kiagira. Chief na wira ithe wa Vita ni tucoketie ngatho muno ni tondu wa kuoneka. Mwamukire ngatho citu muno even a very new yourself today nigetha muke mwikire igongona ria mundu gwitwo master Lili. Mwamukire ngatho citu na njira ya mwanya muno. Ageni a guku aria mumite kundu na kundu anyina wa Kagoni mwamukire ngatho citu muno kuria mumite. Riria turathiaga kuria Baratha rimwe ni tucemanagia Murang'a na turugagirwo ni nyina wa Maina na ari ha. Nyina wa Maina tarugama ndigukuonete mutumia ucio riria tucemanitie kuria Murang'a niwe tuhostaga na no turugagira na agatwikira tumaundu tuingi twega muno, na riu ari guku ni okire kuhurukia muthuri ucio ari gwake Saturday hindi atanoka kuhuruka ari gwake Saturday, na riu ni okire nginyagia atigirire mundu gwitwo master ni ahuruka na gitio kinene muno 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 muno. Riria tugwicemania guku Baratha rimwe tucemanagia haha haitu mucii, na tondu gwitu mucii gutie mundu ikaraga kuo tuhoyaga indo kuria gwa chairman witu wa tene wa kanitha na nyina wa kioria na mari haria. Mwamukire ngatho citu muno ni njui twana muhoya iti nigetha tuke tuikarire na Baratha ona riu mutigatoime iti ringi ni undu wa Baratha. Mwamukire ngatho citu muno nyina wa kioria mam na chairman mwamukire ngatho citu muno. Kuri anake mararirukire ira na marathi marenja irima haria na nimukuona uria haikarite achidiko ni ukuona ti kawira kanini ga kwenja kuhaririria haria muthuri uyu eguthie kuhuruka. Matire mundu ramahurire thimu, matire mundu rametire handu na matinarihia, na ni marutite wira mwega muno na ni tukurikiria wira wa master ni tondu wa wira uria urarutirwo ni anake acio. Anake aria makoragwo haria anduthi aria angi marutaga guku gwitu mwamukire ngatho citu muno muno makiria ni tondu wa gwitikira guka gutuhaririria haria tukuhurukia mundu gwitwo master. Andu akuria Nyeri ndimucokerie o ngatho ro ringi mukite in big numbers na ni twamuona uria muhana. Mwacoka kuria mutuheanire ngeithi citu na mwitikire andu acio mumere andu agaitheri kwa master ni macoketie ngatho muno. Mukite nginyagia na atungatiri anyu ni ndamona guku as a church na uria othe mukite mwamukire ngatho citu na mwiri andu akuria Nyeri ati orona riu ni tucoketie ngatho muno.
the immediate family, nyina wa Chege na andu aku na aria muciaranirwo nao akuria Gitugi na acio angi othe ona nyumwe mukire ngatho tondu mutina tuhe ihinda iritu ni muratuhuthiirie uhoro uyu na njira nene muno na muratuhe mweke wa kumutungata tondu andu manenda gutungatwo na mageka atia no riu o matina turituhiria wira na hanini maratuheire mweke ni iria iragwo uria mukuona ona muthenya uria matanyite ati no tugie mathiko achidiko ni mendaga tuhurukanie o Saturday tondu hi marigagwo maundu maya mangika ni megwika ria twa requestire ati no mwende turugie moke Tuesday. They never complicated this. They made it so easy, and we want to thank you so much. Gogo wa Karaja, murata wakwa, thank you so much for giving us a platform nene ogwo. Ona umuthio tuhete platform nene, ugatwe platform nene nigetha tuoneke thi yothe, tumenyeke wira uria turaruta haha, ona ke Ngai wa muoya kurathime na agwike wega, we really appreciate. Shukuru wa Ngai theri, please, thank you very much. Nijwe mwana tukiririria rimwe tutari na mbeca, na rimwe ciana igakorwo itari heirwo na mugatukiririria muno. Na mutire mwatu igatira ciana kana mugatwira ati mutikenda kumona ringi ku mumukire ngatho citu muno muno mokeria no muthi no mukite ku recognize that indeed aya ni arutu anyu na ni mukwenda kuma support. We don't take it for granted. Mwarimu ni tui mwe holiday, but you also made it together with the class teacher wa kairetu gaitu to make sure ati ni mwoka kinyagio muthi inyuothe muigwa ni mucokeirio ngatho. Please tageithiria mundu ucio ki umucokerie ngatho at a very personal level umwire ni thank you o kaundu karia angikorwekite umwire ni thank you na thank you na thank you very much. Twarikiriria haha ukotariria uria ngwenda kuga ni wanyita na ihenya. Thank you. Uyu ni mwanake mugi no nake ni mwanake mugi na ni mwanake niwe kwiriirwo ni master na njira nene muno tondu ni watuheire mweke ucio na nä njå nä yageria gwä ciria nä atä tå gwä ka no nä tå kwenda kå mwacua atä baratha ndä gå thira nä gå thiä na mbere. Sawa sawa sawa, pasta, shukrani. Nona wewe uketanio nakwa no agatora muoyo nejo yake mogori ale muoyo na niaka yoka ona muoyo tagathira ona ikonde ciakwa ciarenda kweha nĩnga mwĩonia niĩ mwene na maitho makwa kĩũngano nĩ makamwetha kĩhũndũ ũngĩ Kĩgo kĩna kũ? Sawa, okay ũguo. Tũtiarehire kĩndũ ona kĩmwe gũkũ thĩ na ũndũ ũyũ nĩ wa ma, tũtiarehire kĩndũ kuo. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova acoka kũiyĩra rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Igũrũ rĩrĩtuonaga na thĩ ciothe nĩ igathira, thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ nĩ iarĩrĩirio nĩ Ngai.
Jerusalemu katamu ike agebe yamuribe enoke onene daigwire derike maudo mare adonira todore magwe okeka nane magakinya nera donire Jerusalemu eikoro kamamu iki agebe yamuribe areno yakimonene gotora dega iwanyu ainywe motore muriakwa dega mogiria maidori motiga joka korera donire Jerusalemu eikoro katamu iki agebe yamuribe areno yakimonene gogo Tire karu, aiya tua kaga kukude, todo buena buena, wewe karu, donire Jerusalemu, ei koro katamu iki, ageme yomoduriwe, areno yagimonene gotora dega iwanyu. Ega mogiria maidori motiga chokolera donire Jerusalemu eikoro katamu moduriwe are no geshoka kiona iguru riero ona thiru amu iguru riria ria mbere ona thia mbere ni guthenga ciothe ngeta igathira iria riria inene ria kiaga nige kiona itura riria itheru Jerusalemu iria theru igaikoroka kiuma iguru kwi Ngai ethagathagitwo ta muiki agemeirio muthuriwe nige ngeigua mugambo munene ukiuma giti-ini kiria kia unene ukiuga atiri gituro kia Ngai gigutura hamwe na andu ake nake ni uturania hamwe nao matuike kirindi giake nake Ngai we mwene araikara hamwe nao Ngai wao nake ni arigiragia maithori mothe maitho-ini mao nakio gikuo gutire hingo igacoka kugia na gutire hingo igacoka kugia na kieha ona kana kiriro ona kana ruo maundu maira ma mbere ni mareketie guthenga magathira nake uria utuire ikaria giti kia unene akiuga atiri ni gutuma maundu mothe matuike meru nake akinjira atiri andika ni ukorwo ciugo icio ni cia kwihokora ni ciama ningi akinjira atiri maundu macio mothe ni mareketie gukinya niĩ nĩ Oliva na Omega kiambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ũrĩa ũnyoti nĩ ngũmũhe maĩ marĩa ma gĩthima kĩrĩa kĩa maĩ marĩa ma muoyo ndĩmũhe tũhũ ũrĩa ũgũtũrania nĩwe ũkagaya maũndũ macio na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake nake atuĩke Ngai wakwa. Ndĩrenda mũtumia akorwo hakuhĩ mũtumia na mũriũ ũrĩa mũkũrũ manyitithie hau aria mwanake wa mũkũrũ rĩu nĩgetha tũhote be aware our father in the unity na toguo mũkũbĩndi wa father in the unity noguo gũtũromenyeria maitũguo nĩaikarĩra gĩtĩ kĩa babaguo na kĩa maitũguo na koguo harũkia nyamũ ĩyo manyitanĩre hau itanĩrai hau hau metio na uge mutari woneka thi nake mũi tukakũnjiĩra anjiĩre tũinũke tũthiĩ tũkahurũke aratakwa na ciarĩ akwa tigwo ina thayũ mũmene kana mũnyende niĩ no ngũthiĩ gĩtũmi ũrĩa wanjĩtirie gĩgakũnjiĩra na tũtũire twĩkĩrĩkwo atĩ nĩakanjiĩra nĩkuona Jerusalemu ĩrĩa acio manyitĩrĩrwo na hau. Sawa tuendelee. Peter lakini manyitĩrĩrwo mathi na hau manyitĩrĩrwo halo we mũmanyitĩrĩre
we nigetha ũndũ ũcio wagera mũcikeni nĩ ũkũmweheria ireu. Haya, ni sawa. We Peter Gacanja Githia nĩguo tuĩte cira nĩ ũgũthiĩ ũtigane na thĩ, nake Ngai waku agetĩkĩra ũguo. Nĩ kaba ngumo nja ũkĩra maguta ma goro marĩa manungaga wega, ona mũthenya wa gũkua ũkĩra mũthenya wa gũciarwo. Nĩ kaba gũthiĩ gũcera mũciĩ wĩ kĩrĩro gũkĩra mũciĩ wĩ gĩkeno, nĩ tondũ gĩkuũ nĩgĩo kĩninaga andũ othe, na arĩa marĩ muoyo no matũũre maririkana ciugo icio matanathama thĩ, tondũ mũndũ wothe ũciarĩtwo nĩ mũtumia aikaraga ihinda inini na yũirwo nĩ kĩeha. Aya, ruta. Aya, nĩ ũguo mweheriei ndaga. Rĩrĩa Mwathani witũ ambatire kĩrĩma-inĩ arĩ o wiki, nĩetirie hinya na ũmĩrĩru wa kũhota Saitani, nĩaigire makinya makwa mothe marĩa niĩ ndagereire, no mona inyuĩ mũkagerera mo, na mũnyuĩre ikombe icio mwanyuĩra ikombe cia ũmĩrĩru iria niĩ ndanyuĩrĩire, nĩ cia ruo ningĩ nĩ cia kĩeha, na macina thĩ na tũramenwo tondũ tũrĩa ageni na tũtiria mũcukani na tũtiria mũrathimo gĩake. Ngai witũ arĩ matu-inĩ mũtikamakio manene iria irĩ mbere yanyu, kana mũmakio nĩ iria inene. Yesu ni mune. Wachungaji wote ambao tuko nao tondu Ngai mwene hinya wothe nienda na undu wa tha ciake nyingĩ hoya roho wa andũ wĩno itũ yaku wa Peter Gacanja wa Githia ĩrĩa tũrendete, nĩ ũndũ ũcio nĩ twaiga mwĩrĩ wake tĩri-inĩ, tĩri nĩ ũcoke tĩri, mũhu nĩ ũcoke mũhu, na rũkũngũ rũcoke rũkũngũ. Twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩa ma na tiga itherũ atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Peter Gacanja nĩ akariũka one muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ ĩno itũ mĩthũku na mwĩrĩ wake wĩ mwago, na ũndũ wa mawĩra ma hinya marĩa matũmaga atorie indo ciothe ituĩke ciake. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga atĩrĩ, andĩka atĩrĩrĩ, gũkena nĩ arĩa akuũ ta Peter Gacanja, o arĩa marĩkua me thĩinĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ, nake Roho Mũtheru auge ĩĩni, nĩgetha mahurũkio mawĩra maritũ. Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani mũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtuoere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe, we maroho ma andũ arĩa makua makwĩhokete Mwathani matũũraga hamwe nawe, ningĩ we na thĩ arĩa metĩkĩtie rĩrĩa ciatigana na mĩnoga ya thĩ imĩte, ikara na gĩkeno ĩtarĩ na ũũru kũrĩ we. Nĩ twagũthaitha ma nĩ ũndũ nĩ wetĩkĩte gũtigithũkania ndũgũ ĩno itũ Gacanja na mathĩna ma thĩ ĩno na mehia. Twagũthaitha atĩ wĩtĩkĩre na ũndũ wa ũtugi waku mwega gũtara ũhinge andũ arĩa athure nĩwe ihinda rĩtarĩ iraya, na ũtũme ũthamaki waku ũhiũhe gũka, nĩgetha ithuĩ hamwe na arĩa othe manakuo mehokete na marĩtwa rĩaku rĩamũre makahingĩrio maũndũ marĩa mega twĩrĩgagĩrĩra na tũgakenaga namo. Twĩ na mĩĩrĩ ĩno itũ na maroho maitũ nene-inĩ waku ũtathiraga, ũrĩa wa mĩĩrĩ na mĩĩndĩ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ.
Ngai we woirwo nĩ tha ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa nĩwe kũriũka kana ningĩ nĩwe muoyo ona ningĩ ũrĩa wothe ũkwĩhokete na akua nĩ wagatũra muoyo ona ningĩ mũndũ wothe ũtũire akĩhokete ndagakua mĩndĩ na mĩndĩ ona ningĩ ũrĩa watũrutie na mũtũmwo waku mũtheru wetagwo Paũlũ atĩ tũtige kũigua ũũru nĩ ũndũ wa arĩa makomete me thĩinĩ waku o ta andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro mekaga twagũthaitha twenyihĩtie ithe witũ ũtũriũkĩrie ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩa mehia tũtigane namo tũthiage na mĩthiĩre ya ũthingu nĩgetha atĩ rĩrĩa tũgakua tũkahurũka thĩinĩ waku o ta tũkwĩrĩgĩrĩra atĩ Peter Gacanja ndungata ĩno itũ nĩ yahurũka na twagũthaitha atĩ na ũndũ na hĩndĩ ya kũriũka kwa andũ arĩa kwa andũ othe mũthenya wa iriũkĩro ona ithuĩ tũgakorwo tũrĩ agĩrĩru a gwĩtĩkĩrwo nĩwe na atĩ tũkaheo kĩrathimo kĩa mũrũguo mwendema kĩrĩa akarathima andũ nakĩo othe mamwendete na arĩa mamwĩtigagĩra rĩrĩa akamera ũkai inyuĩ ciana ndathime ciawa gwata ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo kĩambĩrĩria gĩa thĩ ĩtĩkĩra gũtũhe macio baba wa igũrũ we ithe witũ ũyũirwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mũtũthaithanĩra mũtũteithia Jesu Kristo mwathani witũ amen amen. Rĩu ndĩrenda mũtimia ũrĩa namũteithĩrĩria nĩ anengerwo kĩrĩa wĩtĩkĩre nĩgetha ũhote kũhona tũkorwo na process ya maũndũ matano hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩoka nĩmwe nĩ tũgĩaga na shock nĩ tũgĩaga na denial nĩ tũgĩaga na bargaining na nĩ ũrona rĩrĩa arona makĩrĩra nĩ bargaining no ĩtĩkĩra ũguo nĩ tondũ wa acceptance nĩgetha ũhone na nĩ wathika mũthuri guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru. Ciana icio ciĩ hau ciana kono ihote kũnyitanĩra gĩciko kĩu manyitanĩre gĩciko kĩu ona ũcio arenda kuoya nĩ kĩrume na nĩgetha thengio tondũ aruta gĩciko-inĩ kĩu othe oyai mũngĩnyitanĩra gĩciko-inĩ kĩu we mũnyitĩrĩre haya nĩ twakwohora ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe ikiai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ ona roho mũtheru. Haya nĩ mathengio haya arĩa maramwĩta guka nĩ mathengio nĩguo nĩ ũguo nĩ ũkiriĩtĩka grieving is part of life nĩ ũguo mweheriei arĩa maramwĩta guka marĩ haha na arĩa maciaranĩirwo nake na andũ akwa mũtimia tondũ hĩtagwo nĩ andũ na athoni ao mũcukueni ndĩguo andũ a familia mweheriei familia wawe karibu ili tuweze kumaliza familia kama wewe ni wa familia we are giving that chance na watu ya kanisa kwa sababu nataka muimbe tukifungulia wale watu wengine watu wa kanisa wale watatuongoza na wimbo moke maikia andũ a kanitha nĩgetha tũthiĩ hau alongside the family so that we can save time and be mũndũ wa kanitha mathiĩ magĩikagia na mũndũ wothe ukinyĩtie miaka 70 tunamheshimu kwa sababu nyinyi ndio mababa wetu ndio mababu zetu tunamheshimu kwa sababu isipokuwa ni nyinyi hatungekuwa huku mũndũ wothe ukinyĩtie miaka 70 ndagatigĩrĩrwo kũu no kuo tũrathiĩ tondũ tũgũkinyia miaka 40 na kĩndũ rĩ wakagoni rĩ tũrorete kũ tũrorete o kũu kana tiguo mũndũ wa nĩ wacio ndĩrahe hawa watu wa miaka 70 haya rĩu ndĩrenda kũhingũrĩra andũ othe naye watu ya kanisa sijui kama hii kipaza sauti itafika huko mtuongose kwa nyimbo ukaina haha ukaina haha iki kigoco nĩ kĩa baba haleluya tondũ nĩ anyamba kuma riri-inĩ manginya ũngĩ ahudĩtinie nĩ mwathani nĩ ndutĩtwo kũndũ kũraya nĩ mwathani hoya rĩakwa Ngai akaigua amwetereire ngirĩrĩirie akĩnduta irima rĩa muoyo gĩkĩ kĩgoco nĩ
kia baba nitane ne anyamba tie kumariri ne maginya ke ayuditin na de mona di jatara molanyam baba Ana kya kaida dira